Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rekei tuigue tuhara hagiriire tuthathie Ngai na tumugoce athimo. Tukwambiriria ibada itu ya Gikuyu na rwimbo utheri wa Karima-ini studio. Melody,
kumenya ati andu aria mahitahitanaga kiharo-ini matengeraga othe na no umwe uheagwo kiheo kiria gikuhitahitanirwo. Inyuĩ-rĩ, gĩtengereni na mũtengerere o ũrĩa ũngĩtũma mũgwate kĩndũ kĩu. Thengiũ Mwathani, nĩ mahinda mega Mwathani watwarahũra Jehova. Tũrauga nĩ wagĩrĩire Mwathani gũkorwo twĩ matigari maku ũmũthĩ Jehova. Tũracokia ngatho, tũtingĩoya ũndũ ũtarĩ ũndũ wa kawaida Mwathani. Tũracokia ngatho tũkiuga wĩ Ebeneza Mwathani. Ambanĩrĩria na ithuĩ Baba wa matu-inĩ, na ngumo na ũgooci cikorwo ciĩ ciaku Jehova. Tũhoya ũkorwo hamwe na ithuĩ na wega na ũtũiyũrĩrĩre. Ũtheri wa karĩma-inĩ reke ũtwarĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũracokia ngatho. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu niinulie mkono wako na useme amen. Haleluya. Hey, bado uko ina heho ndĩrenda wĩke ũguo uge haleluya. Amen. Waciko no hote gwĩka na saiki ũguo na saiki ti gwĩka ũguo guoko gwĩthĩ tondũ nĩ kũnyuĩra Mwathani uge haleluya. Amen. Kule nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo amen bado haijaingia. Pande hii Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pande hii Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kule mbele Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wapi makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Niongeze tempo tafadhali kabisa. Wapi makofi? Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Hapo. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Bwana, Bwana, hakuna aliye kama wewe. Baba twakuinua, umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Baba, hakuna aliye kama wewe. Mwenye nguvu umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Haleluya, hakuna aliye kama wewe. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka,
tarie kuona jota mweri na indo ciothe ciagĩire ũhoti waku ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra Jehova Ngai nĩ ũndũ
of Jesus. kigongona kia matu-ini atewe Ngai mahinda-ini mari mothe nikio tuguguthathaia na tugukunguie Jehova Ngai munene wa ita. This morning, our Father, our Lord, we come before thy presence with thanksgiving in our heart, O God. This morning, we invite your Holy Spirit to come and share with us the glory and honor of your holy name, our Father. We are saying thank you and thank you and thank you, our Lord. Todo Ngai wa matu-ini ni utunyitereire na ugatwarahura muthenya wa umuthi Jehova. Muthenya uyu wa murire gaturomeka uthingu nigetha tukage nyumba-ini yaku tuhotage guguthathaia Mwathani tuhuruke nigetha tuhote gugukenia we Jehova. Tuhote kuiga mfano wa uria we wekire Jehova. Tugagucokeria ngatho ni undu waya urehete thiini wa nyumba yaku Ngai nigetha mahote gutia muthenya uyu Jehova. Tugwatanirite Mwathani kuria guothe Jehova Ngai wa matu-ini urainamirwo thiini wa thi yothe Jehova. We adore your holy name and we glorify you, O Lord. Roshine roro Jehova Ngai ndiragucokeria ngatho ni undu wa muthuri wothe wege ikaro giki Jehova. Ni undu wa mutumia wothe na moyuthio na mwana wothe wege ikaro giki Ngai. Pokea sifa na utukufu kwa sababu ya kuwajalia na roho mwema katika imani yao Jehova. Waweze kujua ya kwamba siku ya leo ni siku yako. Waweze kuja katika nyumba yako kusikiliza na kuelewa neno lako Jehova. This morning, our Father, we are calling upon the Holy Spirit. Otoria Mwathani warekereire roho waku mutheru ugikinyira atomu aria matigetwo ni Jesu Kristo. We are calling ourselves one of the disciples, Jehovah. Each one of us is a disciple and we are working to see your work has gone to the extent of the boundaries, our Lord. Tugikogwo Jehova turahoya ati Mwathani gaturumeka uthingu hinya wothe urekereirio wa gutumate Jehova andu matikoigwa hinya na ukaru waku Jehova ri ukaru waku na nene waku thiini wa nyumba yaku Jehova ri niguo turaregana naguo thiini wa kigongona giaku rucini rwa umuthi turanenehia ritwa riaku tukauga wewe Ngai
turatambura karu waku mwathani tukauga tutari nawe mwathani ibada ino mwathani ndingihotekeka Jehova. We invite your Holy Spirit, our Lord. Mutara wothe ubangitwo thiini wa rucini rwa umuthi Jehova ri ati ngoro ici mwathani ciuke thiini wa giikaro giki cigwe na cituike cia kuhona Jehova ri mirigo yothe tuike ya kwaurwo gaturume ka uthingu ri. We are declaring and decreeing that it shall be in the mighty name of Jesus Christ. Mundu wothe wi giikaro giki Jehova ni akite ari expectant of you, O Lord. Twahoya ati Jehova ni ukuihuriria ngoro ciao kuringana na matarajio mao muthamaki wa matu-ini. Ni ugwitikira kwaria kiugo mwathani kiria gigufeva o umwe witu kuringana na matarajio make Ngai. Aria mwathani maragerio na mugambo munene uretikira kumariria. Aria mahehagirirwo Jehova uretikira kumaheherera. Aria mari na urito wa ngoro Jehova uretikira kumaninira no mahuthirie ngoro ciao Jehova. Na nigetha Ngai wa matu-ini ugituika wa kwaria vavare kiugo giaku kione ha guikara thiini wa ngoro citu. We thank you and we honor you because of the children that you have given each one of us, O Lord. Ona ciana irio heanite thiini wa kanitha uyu na bururi wothe mugima Jehova. Gatorome ka uthingu tugaga ati ciana ni kiheho Jehova. Gatorome ka uthingu turage gwetana tugetie hinya waku na roho waku tuike wa guthie mwathani utwaranite na ciana citu Jehova. Tondu gatorome ka uthingu gutiri undu mwathani mangihota gwika matari na guidance yaku Ngai. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani kũrĩ na moritũ tondũ nĩ tũraigua ciana nĩ cirora na cigathiĩ kũnyamario baba. We ask for the guardian angel, our Father, who will be guiding our children all over the country, our Lord. Ũrĩa ũtuĩkaga wa gũthiĩ akĩmaroraga na kũmagitĩra kumanagia na moko ma ũrĩa mũũru mũcukani. Ũrĩa ũtuĩkaga mwathani wa kũbuta meciria mothe marĩa mwathani marabanga kũnyamaria ciana Jehova. Cigitĩre tondũ ciana nĩ kĩheo na nĩwe ũheanaga Ngai. Cigitĩre tondũ mwathani citirĩ na rĩhia cirĩ nacio mwathani cia gũtũma magerere maruo macio maragerera Ngai. Especially in Nairobi County, our Lord. There are very many cases, Jehovah, Ngai wa matu-ini tũraigua ciana nĩ irora. Ingĩ cikoragwo no tũgagũcokeria ngatho tondũ kũrĩ na ingĩ cironekana mwathani. Reke mwathani thakame yaku na roho waku mutheru atuĩke wa gũthiĩ matongoretie mahinda-inĩ marĩ mothe. Tũrakanja mĩbango yothe mwathani kumanagia na ihinda rĩrĩ ĩngĩikarwo thĩ mwathani nĩgetha ĩbangĩre kũnyamaria ciana Jehova. Tũkauga atĩ kĩgongona gĩaku kĩa matu-inĩ nĩ gĩkũmarũĩrĩra mũthamaki. Tũkauga atĩ thakame ya Jesu Kristo nĩwe ĩkũmaigana ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova. Mwathani bũrũri ũtarĩ ciana nĩ kũhuka ũhukaga Jehova. Nikio mwathani turarerera ciana citũ tuĩke wa gũcirongorieria Jehova. Ũtuĩke wa gũcimenyerera mwathani. Makore kumanagia na ũru wothe ũrĩa ũrekereirio nĩ mũcukani Jehova. Makore kumanagia na ndawa cia kũrebia gatũrũme ka ũthingu. Makore kumanagia na anasa ciothe cia thĩ ĩno mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ tha. Na nĩgetha mwathani bũrũri witũ ũgĩe na rũciũ rwega Ngai wa matu-inĩ. Tũrametia othe thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku tondũ we nĩ ũhotaga mũthamaki. Tũrametia thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku tondũ hau noho mangĩona rĩũrĩro Jehova Ngai wĩihũrĩtwo nĩ tha. Nao aciari mwathani twameteria roho waku mũtheru ũrĩa ũrĩ gũtuĩka wa kũmateithia thĩinĩ wa kũguide na gũcancel ciana ciao Jehova. It has been a while Jehova tũiguĩte kĩrĩro gĩa ciana mwathani makiuga aciari nĩ magĩte thĩinĩ wa mĩciĩ baba. No ti atĩ nĩ kwaga magĩte nĩ mĩhang'o mehete nĩgetha mwathani Ngai wa matu-inĩ matuĩke a kũrora ciana ciao. But we are asking our Lord that you are going to help them to spare some time for their children. Tondũ ciana cirora nĩ kwaga ũmenyo. Twage gũtĩa na twakwambararia. Tauga wĩ Ngai mahinda-inĩ marĩ mothe. Tauga hinya waku na ũkaru waku Jehova wĩtĩkĩre kwaku ũtuĩke wa kuonekana baba. Mũthenya ũyũ Ngai wa matu-inĩ tũretia Ngai wa matu-inĩ hinya waku na ũkaru waku baba. Ũtuĩke wa gũtũtongoria. Tũkĩambĩrĩria service ĩno Jehova. We ask for your presence, O Lord. Gĩtagatĩ-inĩ ona kĩrĩkĩrĩro kĩega nĩwe Jehova. Marĩa mothe megwĩkĩka matuĩke nĩ makũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Tũkaregana mwathani na mĩbango yothe ya toro ĩngĩrehwo Jehova. The spirit of disruption and confusion in the service, O Lord. We pray that Lord Jesus, we shall be focused to hear your word, O God. Tondũ we nĩ ũhotaga mothe. Twakĩririkana kanitha witũ wa Presbyterian mwathani kĩhoti wa mothe Jehova. Twahoya atĩ Jehova kuma wagia wabici ĩrĩa nene kinya congregation level Jehova Ngai wa matu-inĩ.
nĩ ũgũtuĩka wa kũrĩ strategies Jehova Ngai wa matu-inĩ iria cirĩhũthĩragwo nĩgetha andũ aku Mwathani matuĩke a kũgĩaga na kwĩgwatĩra hinya na ũkaru waku kũgerera kĩgongona gĩkĩ Jehova, tondũ we wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, wĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Tũgĩikara thĩ kũigua kiugo gĩaku, tũgĩikara thĩ kũbanga maũndũ mothe marĩa Mwathani mekũiguĩka thĩinĩ wa service ĩno Jehova, twerekereria na kũrĩ we. Let your Holy Spirit reign. In Jesus' mighty name we pray. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Kanitha hau tukinyĩte tũrĩ arathime, ũrĩa ũcio ũngĩ mũriganĩtie kana nĩ manage magũkenia Jehova. Mũria rĩngĩ kana nĩ manage magũkenia Jehova. Tũthiĩte orega tũkĩrathimagwo, twakinya kĩbindi kĩngĩ, ndĩroria na gĩtĩo andũ a brigade, hena Mwathani agocwo. Twakinya kĩbindi kĩu kĩngĩ, brigade mena rwĩmbo makũpresentaga, ndamũria na gĩtĩo tumĩre tũpresenti rwĩmbo. Ngai nĩ akũmũrathima. Officers of the brigade mwetikire gũka nĩgetha tũine hamwe nĩ rwĩmbo tũĩ wĩ Ngai mahinda mothe. Tikira igũka onokorwo ndũrĩ na uniform, just come. Na no mendera kuona harĩa ũikarĩte itanagwĩta. Ũkai John. Genidelia, Bogotá.
weira wakwa Mũrungu nowe nĩnjũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe nĩnjetereire gaturume ka Ngai wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩira wakwa Mũrungu nowe nĩnjũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe nĩnjetereire. Makofi kidogo. Praise the Lord. Muriaga kanitha. Mwathani arogocwo. Sisi ni officers wa brigade na nitukwenda kumwira maundu meri matatu. Wa mbere nitura mu arika kiumia gitu giukite kuma mweri 2 nginya 8 wa August na rimwe no urigwo kaituo katene atia tutiukite tene turenda gukwira atiriri ni tondu hindi iyo ciana cia brigade gugakorwo gwi cukuru ri hindi ria tukumwira mwitikire kurekereria ciana citu riria tuhingite ri mwitikire gucirekereria nigetha tuthome hamwe nao nigetha tumathomithie na tukihariririe ni tondu wa muthenya witu. Mwathani aheo goci. Keri mwana angigoka akuhoe kindu witikire kumuhe nigetha muthenya witu ugacire na wagirire. Tugite atiriri ni tuturite ihinda inene tuthiete kuria kungi na makanitha mangi guthie kuhoya badi ya brigade na riu ni tugite atiriri tutikuhoya ringi kana tiguoi kana ni mukenaga ciana cigithi kuhoya na guku uguo nja badi ya brigade ni ndo presentation na drill citu ti wega itiguo. And now we've said ni tukugura itu na tukumigura mweri 8 wa kanana. Kuoguo ri wi hau wi murata wa brigade kana wi na mwana brigade kana no wigua ati ni ukarugama na ni ukanyitirira brigade tugithi na mbere project itu which is about 800,000 na ni turetikia ati Ngai ni egutuhe tondu ni aheanaga. Mwathani aheo goci. Koguo mwitikire gutunyitirira kana gugatunyitirira na nigetha wira wa ciana ndugacoke na thutha. Ni turari training ithiku igiri irathirire ira na ciana cia church school nicio cia brigade na turaria tukauga atiriri ni turi mathomithagia hamwe ni tondu ciothe ri it is the children ministry. God bless you. Mugitunyitirira muthenya ucio. Asanteni. Nĩũndũ wa kupresent hau kanyaga katukuhe evangelism team mena kindu marenda kupresent. Karibuni evangelism. Paulo imereirwo nĩ Mwathani no theri mũnene na mũgambo agĩtuo gĩtima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Hĩndĩ na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra tũmocambia nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sinulie mkono. Ni baridi ama ni kulikera ama ni nini? Haleluya. Nataka kuimba wimbo unasema tutituragio ni maundu maria tuonaga na maitho. Tutiumburaga kuhotwo, tutikithie tuli ahotani. Give us the beat. Ongeza tempo. Na evangelism ni mukuina. Haya.
Eni tũtitũragio nĩ maũndũ. Eni marĩa tuonaga na maitho. Eni arĩa thingu matũraga. Eni tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Eni arĩa arũaru rĩu nĩ moige. Nĩ ahonu. Arĩa athĩni rĩu nĩ moige. Nĩ atongu. Arĩa marũndĩtwo moige. Rĩrĩa methino ta marũgaime. Tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Eni tũtiumbũraga kũhotwo. Tumbũraga tũrĩ ahotani. Tũtiumbũraga gũthira. Atĩ twĩtĩkĩtie gũtũũra. Eni arĩa arũaru rĩu nĩ moige. Nĩ ahonu. Arĩa athĩni rĩu nĩ moige. Nĩ atongu. Arĩa marũndĩtwo moige. Rĩrĩa methino ta marũgaime. Tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Eni gwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire. Ndakĩriana na irima-inĩ. Na mĩrũthi na rũcinĩ. Akiumĩra arĩ mũgima. Eni arĩa arũaru rĩu nĩ moige. Nĩ ahonu. Arĩa athĩni rĩu nĩ moige. Nĩ atongu. Arĩa marũndĩtwo moige. Rĩrĩa methino ta marũgaime. Tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Eni gwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire. Ndakĩriana na irima-inĩ. Eni na mĩrũthi na rũcinĩ. Akiumĩra arĩ mũgima. Atĩ arĩa arũaru rĩu nĩ moige. Nĩ ahonu. Arĩa athĩni rĩu nĩ moige. Nĩ atongu. Arĩa marũndĩtwo moige. Rĩrĩa methino ta marũgaime. Atĩ tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Na ithuĩ tũtiumbũraga kũhotwo. Tumbũraga tũrĩ ahotani. Tũtiumbũraga gũthira. Na ithuĩ twĩtĩkĩtie gũtũũra. Arĩa arũaru rĩu nĩ moige. Nĩ ahonu. Arĩa athĩni rĩu nĩ moige. Nĩ atongu. Arĩa marũndĩtwo moige. Rĩrĩa methino ta marũgaime. Tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Eni arĩa arũaru rĩu nĩ moige. Nĩ ahonu. Arĩa athĩni rĩu nĩ moige. Nĩ atongu. Arĩa marũndĩtwo moige. Rĩrĩa methino ta marũgaime. Tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Mũtigĩtũhũrĩre karũhĩ. Kau ti kaiganu tuongererei. Tumgoce Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hiyo ni kionjo. Turenda kumwitira Worship Sunday. Soke rigeririe na kindu gitagwo Revival Afternoon. Iyo ni Sunday no iroka. No murie Worship Sunday ithiaga atia. Ndeke mwe chairman na gitio. Tumwira worship, nyimbo cia worship ithiaga atia. Mdogo kuhoya kugoca. Worship. Tucenjie ni ukona kigoco tukaruga. Sunday igakorwo ni Worship Sunday. Uthathaia mwathani. Kionjo tu nyimbo tatu, kionjo kuriga hanini stanza imwe uigue uria gwako kuhana sana. Kodokira Darikari kone mwathani Demati gari mamodi Dasho kiaga Eo kiroko dokera Nanie Darikari kone mwathani Demati Momoe, Dasho Kiaga.
uguo niguo gwakoro muthenya wa Sunday Ngai atuhe na atwendithiria muthenya ucio ni tondu gukoma na gukira ti hinya waku na ti hinya wakwa ni tha cia Ngai. Andu a Ngai mauge amen. Vile vile chairman tugacokia ngatho na gitio na obici yaku na athuri a kanitha niguo tuhe muthenya ucio tuke turuta wira ucio na revival nayo ni moto muhunjia witu chairman in advance nima tutierigite ukakorwo no cio tondu ni tui ni moto ni matata ugoka wiguire uria mwathani ekagira andu ake aria endete ugai amen. Number 2 ni tukuhoya umuthi chairman still tui na kindu gitago annual general meeting andu othe evangelism utire kundu kungi ungiganira ukorwo nduri wa evangelism tui na mucemanio wa annual general meeting twirane ABCD tuhoere kanitha witu tuhoere maundu maitu tuhoere kanitha tuhoere ithurano tuhoere murimu uthire na no uthiite uthirite ni tondu ni kuri Ngai wiguaga na kahingia. Ngai to murathime, Ngai to mwike wega. Tuhurira evangelism karuhi kangi ona niguo turirikania ati tutiubaraga kuhotwo tumburaga turi ahotani tondu ni Jehova urathamaka. JPRC gaka ni kamweke kanyu. Bwana asifiwe. JPRC members, tafadhali kujeni ili tuweze kuimba wimbo wetu alafu tuendelee hapo pengine. All members of JPRC, tafadhali kujeni. Just come wherever you are so that we may grace our day. Studio members to start. Studio tuweke national anthem yetu. Start still. Tuendelee. Mungu nguvu yetu ilete baraka kwetu, haki wengao na na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Amkeni ndugu zetu, tufanye zote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu. Nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda na tujenge taifa letu. Ndio wajibu wetu. Kenya istahili heshima, tugane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ni kikundi ya JPRC, na kama mnajua tunakuaga katika hii kanisa na kuna mambo tunakuaga naye ambaye sisi pia tunakuaga tunafunza watu yale mambo inaendelea katika nchi. Na kama mnajua tumekuwa wakati mwingine kama hatujakuwa na nafasi ya kuelimisha watu kuhusu mambo ile inaendelea,
lakini kila mtu anaelewa kuhusu kile sababu imefanya tusiwe kuwa tunaonekana sana juu ya hii ugonjwa ambaye time ya kanisa imekuwa kidogo, diposa hatuja kuwa na hiyo nafasi. Lakini vile tunaendelea, Mungu anaendelea akitufungulia njia. Tuna imani ati tutapata wakati wa kuelezea watu ile mambo inakuwa ikiendelea katika nchi ya Kenya. Na juu ya hayo machache, wiki yetu inaanza siku ya kesho, sababu climax yetu ni 25th July. Hii wiki Sunday inakuja, so tunamuomba siku hiyo ikija muweze kutushikilia, diposa na sisi tuwe na msimamo, tuwe na pesa ile itatuwezesha kuendelea mbele katika hii mwaka ijayo. So tuna imani mtatushikilia na mtasimama pamoja na sisi, na Mungu atamtendea mema. Asanteni. Washa former patron wetu atuongeleshe kidogo, atuambie hiyo ingine. Thank you, Chairman wa JPRC. That is the situation ya kwamba we are planning, or we are starting our week kuanzia Monday, and it will go run up to Sunday. Sunday will be the climax day. Na kama vile mnavyojua, sisi ni kanisa wa upendo, tunashirikiana, tunashikania, tunasaidiana, and we urge you that on Sunday come prepared. We have activities zile ambaye tumepanga kufanya this year, education on civil education, and na vile tunakaribia uchaguzi, we plan to have more of the civic education in our church. Kwa hivyo tunamuomba Sunday kuja, kama umejitayarisha uje utusaidie, uongeze ile tutakuwa naye, then we grace our day, na Mungu atambariki sana. Thank you very much for listening to us, and we look forward for a successful Sunday. May God bless you all. Thank you. Tuhurire JPRC karuhi kega ona ni undu wa information iyo matuhe na maturirikania Sunday tukamanyitirira na kanitha twamuhoya tukamanyitirira. Hinda riri rigi tukuhingirwo wini kwaya itu twamoria na gitio moke matuinire. Semago gitonya nyumba ya Ngai negwo wigwe ndeto ciake tondu gwikogo gwikirathimo ninge gwetigira Ngai. Semago gitonya nyumba ya Ngai negwo wigwe ndeto ciake tondo gwikogo gwikirathimo ninge gwetigira menya roho angaya turaga thĩinĩ wanyu mũndũ noha hekalu yake Ngai no amũnohe. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Tukoina rwimbo. Maisha yangu mimi ni mafupi sana, na turathimo hamwe tukiinara.
Bwana asifiwe. We would like to take this opportunity kusema ni asante kwa sababu Sunday ilikuwa quiet day na mlitushikilia na mkatupatia pesa zenu na tunashukuru tukiwa kikundi ya kwaya. May God bless you. Amen. Tuhorera ikoya itu karuhikega na tumere me smart mathani agocwo riu ni twakinya ihinda ringi ya kuhoera ciana tukuria na gitio erenda karanja to take through. Baada ciana ramenyera kurathi na mbere horo wa ciana no twahoithio guo ciana iria ikuo iria imuci ciana citu acia itohoe tuhinge maitho tuhoe ni twagutia Ngai na ni twauga ni wega ni gutuhe ciana Mwathani tondu ni kiheo kuma kuri we tugacokia ngatho Mwathani andu mana rumo andu mana meno andu mana nyururio ni kwaga ciana ni utuhete ciana na tugagucokeria ngatho baba matuini twakuhoyo marathime mature me mwena waku Ngai matikanone uru matikanaio uturio magithirite Mwathani ona riu mahingite macukuru mathie mathaka magacoka Mwathani matari na uru mitino yothe miuru Mwathani ingereho ni aria Mwathani matendagira andu maundu mega ni twaregana nayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ciana cito twacikunikiria na thakame ya Jesu Kristo iyo ina hinya ya gwika maundu mothe mega aciario marathime makinyeria wega waku Ngai umahe Mwathani Ngai wa matuini the humble spirit umahe Mwathani repentant spirit umahe Mwathani admirable spirit ucoke Mwathani umahe Mwathani roho wa kunyenyekea kwako ni twagucokeria ngatho na twaguthaitha Mwathani utuigue aria mekunene na aria megukuhi aria matathiaga nyumba yaku Ngai angimarorora guku Mwathani angi tukametaga cukura mena waganu mwingi muno Mwathani oromaiguira tha magika maundu mao Mwathani mekage Mwathani Ngai wa matuini magwetigirite tondu wi Ngai Mwathani mangikagaruruka Mwathani kugera o ithue Mwathani tumaririe no tugagucokeria ngatho macio nimo mahoya maitu Mwathani ni twakuhoya utuigue Mwathani ni twakuhoya utuigue na ritwa ria witu na ria murio ni ya roho mutheru andu Ngai mauge amen Amen. Ciana citu itikura twacirigire na ririgo wa mwaki wa roho mutheru Mwathani agocwo kahinda gaka tukuria na gitio Elder Joe atwanirire maundu maria marikuo. Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ndi mwega. Kristo ni Mwathani thiini wa ngoro yakwa. Tuguthie na mbere na matangazo maitu na kwa niaba ya chairman wa hili kanisa, the Council of Elders and the LCC, nachukua hili jukumu niwakaribishe wote katika nyumba la Bwana tunapoendelea kumsifu na kuabudu Mungu wetu. Pia nataka kuuliza kama tuko na wageni leo. Kama ni mara yako ya kwanza kusoma nasi hapa SOSIAN, naomba tafadhali usimame. Najua tuko na familia ya the late Mary Muyaki wa kutoka kule Gikambula, the family ambao wametutembelea. Pia wote ningewaomba wasimame. The family ya the late Mary Muyaki, tuwapigie makofi kanisa. Tuko na wengine kule juu. Mary Muyaki ni alikuwa member wa kanisa hili ambaye tulipumzisha last week kule Gikambula. Alikuwa member wa district ya Muthaiga
na familia yake wakasema watakuja kuona mahali mama yao alikuwa anasoma, na especially kuona hiyo Kikuyu service ambao mama yao alikuwa anapenda. Wanakwaya, naomba tuwakaribishe na ile wimbo ya Kikuyu. Most of them will not understand Kikuyu, but this is what your grandma wanted most. So mutatuia radhi, because we have to speak in Kikuyu in this service. But as the word continues, we shall try to mix so that you can hear. Wale wanasikia lugha ya mama wawaambie hivyo tafadhali, lakini shosho alikuwa anapenda hiyo lugha. Kwa hivyo ndio tutaongea mahali hapa. Thank you so much, and after the end of this service we kindly request you to leave behind, to be left behind. You shall be given somewhere to sit so that you can talk to the church chairman. Thank you. Tuendelee na matangazo yetu. Kesho, kuanzia kesho, Monday 19th, Tuesday 20th na Wednesday 21st tutakuwa na seminar ya class 7, 8, form 2 and form 3. Juu hatuna form 1. Standard 7, 8, form 2 and form 3. Hapa Sosiani kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwa hivyo tafadhali, kama uko na mtoto ama unajua mtoto ambaye ana follow under those classes, tuambie kesho Tuesday and Wednesday wakuwe hapa juu ya seminar yao. Pia wale wa class 8 wote wanaombwa waweze kuja na resort slips juu Christian education watakuwa ndio waweze kupeana na ndio waweze kuappreciate au waliofanya mtihani wa class 8. JPRC wametujulisha pia ya kwamba on 25th ndio climax yao, tuje tukiwa tayari kuwashikilia. District Fellowship leo tuko na Safana, Tumaini, Mwangaza, Central, Alisi, Shalom, Kibagale na Dhawabu. Safana, Tumaini, Mwangaza, Central, Alisi, Shalom, Kibagale na Dhawabu watakutana masaa ambao wamekubaliana na mahali ambapo huwa wanakutana. Sosiani Academy wako na vacancy mbili, moja ya P1 teacher na ile ingine ya ECD teacher, na application zilikuwa siwe zimetumwa by end of today. Kaidele, kama uko mahali pale na ungetaka kuapply for that job, naomba uone our caretaker atakupea ile barua na zile vitu ambazo zinatakikana. Pia wanasema wako na vacancies za wale watoto wanapaswa kuingia kwa PP1 kutoka next month. Ni next month ama next week? Next week. Pia kama uko na mtoto, ofisi imefunguliwa, ukikuja mahali pale utapaswa kuelezwa. Evangelism members wote wako na AGM wabaki after Kikuyu service. All boys and girls brigade officers pia wakutane after service hii ya Kikuyu. After
the normal offertory, matoleo yetu leo, tukiamalizia kama vile tulitangaziwa Jumapili iliyoisha, tutakuwa pia tunapeana a special offertory kushikilia the PEC school ambayo iko kule Soweto Presbyterian Academy, tuweze kuwashikilia, so tutakuwa tunapeana kwa ajili ya ile shule. Pia wazazi wote ambao wako na watoto hapa wanaelezwa ya kwamba watoto wetu wako safe, na tunapofika pale kwa gate tupeane watoto waweze kuenda kwa madarasa yao, na ndio walimu waweze kuangalia vizuri, tusikue na shida ya watoto walipotea. Sasa zingine tunakuwa na shida, mzazi anaita mtoto huku anamuachilia aende kwa darasa, na sasa zingine tunakuwa na hiyo kutofautiana. Kwa hivyo tafadhali, tunapofika pale kwa gate tukiingia, tupeane watoto nao waelekee kwa darasa zao, na najua wanashikiliwa vizuri. Pia leo wakati tunapotangaza, watoto wetu wanaendelea kupewa dawa ya polio, wale wako under 5 years, na wale watu wa Ministry of Health wanaangalia kama mtoto amepakwa rangi kidole yake ya mkono wa kushoto. Praise the name of the Lord. So tafadhali, kama uko na mtoto ambaye ako chini ya miaka ile nimetaja 5, na mtoto wako ako hapa, ni vyema ukonfirm na kidole yake na ujue ya kwamba amepewa ile dawa, ndio asikuje akapewa mara ya pili. Pia tunajulisha wazazi, kanisa imekuwa ikipea watoto wote uji na snacks. Kwa hivyo wazazi, tuache kupea watoto wetu snacks wakikuja kanisani, kwa ajili the church are taken care of that. Ile kitu tunapaswa kuwapea ni sadaka tu peke yake. Familia ya Mr. and Mrs. Paul Kenyajui wametuandikia kadi nzuri kutushukuru kwa vile tuliwashikilia wakati walipoteza mama yao. Nitasoma barua ya parokia kama vile ilivyo, na nitakapoanza kusoma majina, naomba ukisikia jina lako usimame. Tangazo la parokia, Women's Guild Commissioning. Pokea salamu katika jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wapendwa hawa ambao majina yao yatasomwa kwenu ndio wamehitimu kufungwa kitambaa na kupewa mbaji. Nitaanza na SOSIAN, wale wa headscarves. Elizabeth Wajiko, tafadhali ukisikia jina lako usimame. Elizabeth Wairimo Dongo, Jude Maina Wairimo, Rose Waboi Maida, Elizabeth Jeli Wawelo. Hawako hao wote? Jane wa Moyo Mwangi, Grace Waboi Madenge, Faith Nyariala Wambogo, Julia Waithiegeni Joroge, Edith Wageshi Gojiri, Susan Waithela Buo, Loda Muthoni Karioki, Stella wa Moyo Kamau, Esther Nyambele Gatirima, Margaret Kamau, Pauline Wairimo Maloke, Jane Waithela Bolo, Teresa Wajogo Mwangi, Jane Walila Karioki, Ruth Wajiro Karioki, Agnes Wagari Bogo, Beth Muthoni Thuku, Esther Wajiro Maina, Rose Wajiro Kahala, Jane Mele Getiri Jero, Luce Jeli Washira, Margaret Nugari Madenge, Esther Nyambula Mureithi. Ao ndio watafungwa vitambaa, na wengine maybe walikuwa ile service ya kwanza. Ni vyema members waangalie. Haya, kaeni chini. Tuko
na girls ama wasichana wetu ambao pia watakuwa nafungwa vitambaa, nao naomba watasimama. Catherine Kirago, Eunice Jabi wa Irimo, Ani Joko, Mele Mudhoni. Nafikiri wale wengine wawili wako kwa wanalika, mmoja hao watatu, na kuna mmoja nafikiri kwa wanalika. Kaeni chini. Wale wa badges nao naomba wasimame. Mele Nyambura Mwaola, Sala wa Moyo Kirago, Bethi wa Jijo Kario Karaja, Bethi wa Jijo Karaja, Agatha wa Goi Theuri, Jesinta wa Irimo Kamau, Nancy Jerry Madhenge, Loda wa Eto Mushangi, Florence wa Lokela Mubai, Bethi Joki Jack, Catherine wa Jiko Dongo, Virginia Jerry wa Ilobi, Grace Mudhoni Gethiri, Evelyn Kemunto, Esther Merigo Degwa, Lona Mudhoni Gashule, Teresa Wangoi Degwa, Elda Dorcas Dongo Mwaola, Elda Gladys Wajiko Mwai, Jeni Wajiro Moyo, Luce Wajiko Gashara, Alice Jerry Kamau, Mary Mudhoni Njogona, Lydia Wajiro Mwangi, Bethi Mokami Wandeli, Nancy Waithera Mwangi, Catherine Wajiro Njogona. Nao hao wamesimama ni wale watakuwa wanawekwa mbaji. Ni vyema tuangalie na wengine hawako. Haya, kaeni chini. Wale watasia wa end scarves ni Sara Mudhoni Mbolo, Eunice Wangale Gale, Ruth Walugolo Mwangi. Wale watasia wa badges ni Caroline Wairimu Mbolo, Esther Wamboi Jogona, Esther Wamboi Gule, Janet Wamoyo Kigio, Philomena Mudhoni Mutiria, Margaret Jerry Ndongo. Judea, wale wa end scarves, Mary Joki Wanyoike, Jane Wamboi Wangengi, Anne Wamboi Kimani, Cecilia Wamboi Mwaola, Harriet Kalambu Kialie. Wa badges wa Judea ni Eunice Joki, Anna Joki na Anne Waheto. Kama ilivyo desturi ya kanisa, ikiwa kuna mtu yoyote angelikuwa na kisuisi ama habari kuhusu imani, tabia au maisha ya mmoja wao ambao ingekuwa kikwazo katika kanisa lake Kristo, na aseme wasi na afafanue wakati wowote kabla ya wao kufungwa kitambaa na kupewa mbanji siku ya Jumapili tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu saa 3 asubuhi katika kanisa la P.C.E.A SOSIAN Church. Hilo ndio tangazo na ndio sababu niliwaambia wasimame. Mungu na wabariki hao ambao wanajitayarisha kumtumikia katika huduma ya wamama. Yours in the Lord service, Elder Martin Mutonga, Session Clerk. Bwana asifiwe. Tauliza chairman aweze kuendelea na matangazo mengine. Asifiwe Bwana. Haleluya. Amen. Asante sana Elder Joel kwa kusoma hiyo matangazo, especially ya wamama wa guild. Umesema labda wengi walikuwa in service. Ibada ya Kiingereza there was only one. Catherine Dongo, only Catherine Dongo in service. This service there were 9 plus 2 wanalika. Ofisi ya guild bila patron. Wapi ofisi ya guild? Hata wao kama hawako. Hiyo barua inasomwa, watu wanasimama. Nigetha kuirwo mundu oe acio marugama mitugo yake na mikarire yake auge mbere arutirwo wira niguke uri muri cigana akarutirwo wira motho makiria ma 40 no andu kenda ndio mumaku. Unfortunately ona she take a patron. I'm sorry my sister,
korwo ri active muno na wacana na na maita maingi muno na ndiũĩ nĩkĩ mwatĩra tindago gĩthemba kĩu hau no gĩtũngiuga ũguo gĩtũmia korwo mũrũgame mũthome maita matatũ nĩgetha mũndũ ũtauma kuo mũthĩ Saturday agakorwo kuo akona mũndũ arũgamĩte Saturday akauga ũcio mũtikohe ũcio mũtikahe baji ndiũĩ ũcio nĩ Monday nĩ magoka fellowship nĩ mũkĩra pato nĩ kũrĩa mũrarĩ mũtakipata matangatho marĩa magũtũmaga nũgame ona ti macio nĩ kĩha kĩa ũrĩa ndona gwathiĩ ngwenda kuga atĩ kũrĩ maũndũ mũiguĩte na kũu icagi-inĩ o kũrĩa guothe mũiguĩrĩire mamũtungatĩri witũ na tondũ wothe ũtaiguĩte na ũrĩa ũiguĩte akauga agatigwo anga nĩguo ndĩenda kũmwĩna nĩguo atĩ mũtungatĩri witũ nĩ ahũrĩtwo transfer Reverend Muthũi nĩ umĩte Nairobi East Presbytery SOSIAN Parish agatũmwo Kajiado Presbytery Baraka Parish koguo kuma mweri wa kenda tũtigũkorwo na Reverend Muthũi rĩngĩ tũgũkorwo na ũngĩ ũrĩa tũkaintroducerwo nĩwe mweri wa kanana date ĩrĩa ĩbangĩtwo ya tũkareherwo the new parish minister na ũrĩa tũkamũkĩra tũrĩ hamwe na inyuĩ inyuothe ĩtakuo nĩ gũkinya hĩndĩ ya mũtungatĩri Muthũi gũkorwo akiumagario o ta mũtugo ũrĩa tumagaririe mũtungatĩri parish yothe yũkaga headquarter rĩrĩa atungatĩri manathiĩ twathiaga Embakasi nĩkuo kwarĩ headquarter ĩno nĩyo occasion itũ ya mbere event ya mbere SOSIAN Parish ya kumagaria mũtungatĩri na kuona ũndũ ũcio ũgĩkĩrwo headquarter koguo nĩ tũkũmenyithio mĩbango ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere our representative thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga miumagarĩria mũtungatĩri nĩ Elder Karanja Elder Patrick Karanja nĩwe ũrĩ kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩrathurirwo ira kĩama tũrarĩ gĩa kũbanga ũrĩa mũtungatĩri akumagario koguo rĩrĩa tũkũmwĩra nĩ tũgũka kũmũgeithia haha tũkĩmwĩra kwa heri na rĩrĩa rĩngĩ ningĩ tũgĩcoka kuma gũkũ tũthiĩ Kajiado kũu aratwarirwo nĩ tũrahoya kũnyitanĩra kwega na inyuĩ mũtungatĩri Muthũi ararĩ mũrata wa hakuhĩ nĩkuga wothe hakuhĩ wa kila mũndũ na rekei tũmũmagarie na wendo wa ũtungata ũrĩa atũtungatĩte ũguo nĩguo niĩ nguga koguo tũhore mũtungatĩri Muthũi na ngoro theru na twamũkĩre ũrĩa ũngĩ ũgũka tũgĩthoma tweragwo atungatĩri mahana nyamũ cia mũtitũ no members a kanitha mahana mĩtĩ nĩ kuga atĩa nyamũ nĩ yũkaga mũtitũ na ĩgeka atĩa ĩitha ĩgakua kana ĩgathama mũtitũ ũcio no mĩtĩ ĩtũraga mũtitũ inyuĩ mũrĩ mĩtĩ ya mũtitũ wa SOSIAN sisi hatuendi mahali kujani tusitikishe mwenye anaenda sababu yeye ni mnyama wa msitu sisi ni miti tunabaki hapa koguo nĩ gũkũrĩ atĩ atungatĩri nĩ maumagaraga koguo ũrĩa woka tũkamwamũkĩra na ngoro ĩmwe aumagara tũkamumagaria na ngoro ĩmwe na tũgĩe na wendo kũrĩ ũrĩa ũroka na wendo kũrĩ ũrĩa ũraumagara. Bwana abariki sana. Nĩ wega mũno Elder Joy na Elder Ngojiri nĩ ũndũ wa matangatho macio twahupu kanitha nĩ twamaigua na handũ ingĩenda kuongerera mũno semina ĩno ya twerero ya ciana tũkarekereria ciana citũ aciari tondũ semina ĩyo nĩ ĩkoragwo na kĩguni kĩnene mũno. Mũraririkana ciana citũ cia class 8 nĩ irathiĩ form 1 na itirĩ ciakorwo cirĩ high school rĩngĩ nĩ kũbatara counseling na kwarĩrio nĩgetha na ciathiĩ kũu cigaikara kũringana na ũrĩa ciarĩirio. Mwathani agocwo. Nĩ kũmũria na gĩtĩo rĩu twakinya hĩndĩ ĩngĩ ya mathoma maitũ nĩ tũgũthomerwo ithoma ritũ rĩa mbere rĩrauma atirĩrĩ bũrũri 13 8 kinya 16 nĩ Jane Gĩciriri
Rĩa kerĩ riuma Korintho wa mbere 9:24-27 nĩ James Nyaga. Tirĩrĩri bũrũri 13 kwambĩrĩria 8 nginya 16. Atirĩrĩri bũrũri 13 kwambĩrĩria 8 nginya 16. Hĩndĩ ĩyo Manoa agĩthaitha Jehova akiuga ũũ: atĩrĩrĩ we Jehova, ndagũthaitha ũreke mũndũ ũcio wa Ngai ũrareketie oke harĩ ithuĩ rĩngĩ, nĩguo atũmenyithie ũrĩa tũkagĩrĩrwo nĩ gwĩka kana kauga gaciarwo. Nake Ngai agĩgĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩu rĩa Manoa, nake mũraika ũcio wa Ngai agĩgĩcoka agĩthiĩ akĩũmĩrĩria mũndũ wa nja ũcio hĩndĩ ya kerĩ aikarĩte thĩ mũgũnda, no Manoa mũthuriwe ndarĩ hamwe nake. Nake mũndũ wa nja ũcio agĩgĩteng'era ahiũhĩte akĩhe mũthuriwe ũhoro ũcio akĩmwĩra ũũ: atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wokĩte kũrĩ niĩ mũthenya ũcio ũngĩ nĩacokete kũnyumĩrĩra rĩngĩ. Nake Manoa agĩgĩũkĩra akĩrũmĩrĩra mũka, agĩgĩkinya harĩ mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩ, we nĩwe mũndũ ũrĩa warĩirie wa mũndũ wa nja ũyũ? Nake agĩkiuga atĩrĩ, ĩĩ nĩ niĩ. Manoa agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũcio woigire ũrokĩhingio. Kana kau gagagĩtuĩka mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ hihi? Onaguo wĩra ũrĩa gakarutaga rĩ, nĩ ũrĩkũ hihi? Nake mũraika wa Jehova agĩkĩra Manoa atĩrĩ, mũndũ wa nja ũcio nĩamenyagĩrĩre maũndũ mothe marĩa ndamwĩrire ekage, na ndagacoke kũrĩa kĩndũ ona kĩrĩa kiumaga mathabibũ-inĩ, kana ũreke anyue ndibei, kana kĩndũ o kĩmwe kĩrũrũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo, ona kana arĩe kĩndũ ona kĩrĩ mũgiro. Maũndũ mothe marĩa ndamwathire nĩamamenyagĩrĩre. Nake Manoa agĩkĩra mũraika ũcio wa Jehova atĩrĩ, ndagũthaitha ũreke tũkũrumagie hanini, tũthĩnje kori tũgathondekere. Nake mũraika wa Jesũ akĩra Manoa atĩrĩ, ona wandũgamia-rĩ, ndirie irio ciaku, ona ingĩkorwo nĩ ũgũthondeka ihaki rĩa njino rĩrute Jehova, nĩgũkorwo Manoa ndamenyaga atĩ ũcio nĩ mũraika wa Jehova. Ningĩ Manoa agĩkĩmwĩra atĩrĩ, wĩtagwo atĩa, nĩgetha rĩrĩa maũndũ macio ugĩte makahingio tũgagũtĩĩa. 18 na nĩguo mũico. Nake mũraika ũcio wa Jehova agĩkĩmwĩra 6. Nake mũraika wa Jehova akĩra Manoa atĩrĩ, na wandũgamia-rĩ, ndirie irio ciaku, ona angĩkorwo nĩ gũthondekera ihaki rĩa njino rĩrute Jehova, nĩgũkorwo Manoa ndamenyaga ũcio nĩ mũraika wa Jehova. Niĩ ngũmũthomagĩra, njĩtagwo Jane Gĩciriri, na Jesũ nĩ mwathani wa ngoro yakwa. Ithoma rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa mbere 19 kwambĩrĩria mũhari wa 24 nginya 27. Arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa gũtara gĩa Gĩkũyũ, namba cia karatathi nĩ 1,301. Okorwo nĩ tuonete, kaĩ tũthome. Kaĩ mũtekũmenya atĩ andũ arĩa mahĩtahĩtanaga kĩharo-inĩ mateng'eraga othe, na no ũmwe ũheagwo kĩheo kĩrĩa gĩkũhĩtahĩtanagĩrwo. Inyuĩ-rĩ, gĩteng'erei na mũteng'ere o ũrĩa ũngĩtũma mũgwate kĩndũ kĩu. Na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũtuĩkaga wa kĩhĩtahĩtano ta kĩu nĩamenyeragia kwĩhĩta maũndũ-inĩ mothe. Acio-rĩ, mekaga ũguo nĩgetha mekĩrwo thũmbĩ ya ngatho ĩrĩa ĩrocoka
gũthũka ihinda. Ĩndĩ ithuĩ twĩhĩtaga ũguo nĩgetha tũgekĩrwo thũmbĩ ĩtarĩ ya gũthũka. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ nditeng'eraga ta arĩ kwagaga, no ngĩhũrana rĩ, ndikagia ngundi tũhũ ta ngundi ngũhũra rũhuho. 27 na nĩguo wa mũico, no nĩgũtuka ndukaga mwĩrĩ wakwa, ngĩũhatĩrĩria ngaũtũma ũikarage ũrĩ ngombo yakwa. Gũtikae gũgatuĩka atĩ niĩ ndarĩkia kũhunjagĩria andũ angĩ ũhoro rĩ, niĩ kũregwo ngaregwo nĩ mwene. Ithoma ritũ rĩgũkinya hau. Ngai arathime mathomo ma mbuku yake theru, na rĩo rĩtwa rĩake rĩ itheru gocwo. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo James Nyaga wa Kĩnyanjui. Wega mũno Nyaga na Jane nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Ngai amũrathime. Kanitha nĩ tũrũgamei nĩgetha twĩte mũhunjia witũ wa ũmũthĩ. Tũrũgamei kanitha. Studio ĩtũhe rwĩmbo Jesũ we ũnyendete. Tondũ ithuĩ tũrĩ aku, kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku, no taũraga harĩ o mũndũ ũrĩa ũkwenda aigue. Arĩria o ũmwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai, tũtikaume oro ũguo, tondũ nĩ ũtwendete. We nĩwe wĩhitho witũ, wega wothe nĩ waku, wohanĩri no waku. Twerekereria harĩ we Mwathani witũ, ũtwarĩrie, nĩkĩo twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Mwathani Ngai aheo goci. Tuoe moko tugoce Mwathani. Mwathani agocwo. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Nĩngũkenera Ngai mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩa kũigua kiugo gĩake. Njĩtagwo Kamũyũ Susan wa Gĩtaũ. Ngenagĩra Ngai nĩ kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo wa tene na tene. Na no ndĩrathingata tondũ ndirĩ ndĩrawĩgwatĩra. Ndĩ o rũgendo-inĩ ngĩtwarana na Mwathani na nĩ njũĩ nĩ ngũkinya. Ndungataga parish ĩno tondũ ndona kwĩna ageni na arĩa maratũrora online. Ndungataga parish ĩno itũ ya SOSIAN
ndĩ evangelist na nĩ ngũkenera Ngai kwa ihinda rĩrĩ ngũtungata. Kaira Ngai arĩ ndwara gĩkĩro kĩngĩ tondũ na wĩtĩkio no ndĩthiĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na ndĩna gwĩtĩkia kũnene ta ihinda nĩ rĩrĩkinya na no ndĩthiĩ gĩkĩro kĩngĩ ndungate ndĩ handũ hangĩ. Na Ngai angĩigua ndakũndwara na kũu rĩ no ngũtungata. Bwana asifiwe. Ngai arogocwo. Mau nĩ mawĩko make na makũgegania. Tũraria parish ĩno itũ ya parish ya SOSIAN nĩ tũkoretwo na theme ya gũtwarana na Ngai. Ndiũĩ kana kuma rĩrĩa twambĩrĩirie January ũhoro wa theme ĩno ĩthiĩte ĩgĩgũtaũkagĩra atĩa. No mũthenya o hĩndĩ nĩbatiĩ ũkagĩaga na ũtaũku mwerũ wa ũrĩa ũngĩtwarana na Ngai. Nayo General Assembly ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo ĩraingĩrire mweri wena. Tũrĩ in the 23rd General Assembly thĩinĩ wa kanitha witũ wa Presbyterian. Nao magĩũka na theme ya Hagai chapter 1 verse 5b ĩroiga twĩcũranie ũhoro wa mĩthiĩre itũ. Ithuĩ SOSIAN tũrauga tũkwenda gũtwarana na Ngai, nayo kanitha ũgatwĩra tũgĩtwarana na Ngai rĩ tũgĩcũrania ũrĩa tũratwarana na Ngai. Bwana asifiwe. Na andũ maratwarana nĩ andũ marathiĩ rũgendo. Twambĩrĩria gũtwarana na Ngai na niĩ mũthĩ ndoka kũmwĩra no nginya tũrĩkie rũgendo na tũrĩkie wega. Mwathani arogocwo. We finish and finish well. Mwathani agocwo. Na he mũini wa rwĩmbo wainire rwĩmbo twainaga na tũinaga thĩinĩ wa ibuku rĩa kũinĩra Ngai, nyĩmbo-inĩ cia kũinĩra Ngai, akĩina akiuga rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki, nawe twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ, wakorwo kana nĩ mũthenya. Reke rĩu tũkinyie hau o ibuku-inĩ hau rĩ, o rwĩmbo-inĩ rũu rwa gũtwarana na Ngai rĩ, harĩ o rwĩmbo rũngĩ naruo tũinaga atĩrĩrĩ, njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ ti hũthũ tondũ ĩrĩ na mĩigua, no Jesũ arĩ ho rũtũgitagĩra na gũtũhũthĩria rũgendo. Arogocwo. Andũ acio mainaga matongoretio na metha-inĩ wa roho wa Ngai atĩ akorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ matu-inĩ rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ ũyũ wa mbere nĩ amenyete atĩ njĩra ĩno tiho. Ũngĩthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu rugaga atĩ njĩra ĩno ti hũthũ, ĩna mĩnyamaro na magerio na thĩna mũingĩ. Nake ũyũ ũngĩ akamwĩra no nginya ũtwarane na Mwathani, wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathani twarana na Mwathani Jesũ. Nĩ twathomerwo, tondũ mũthĩ ndĩrenda twĩrute na mũndũ ũgwĩtwo Samson. Nĩ twathommerwo ũhoro wa ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri na gĩthũngũ rĩtagwo Judges chapter 13, na ũngĩthoma from verse 1 tũthomaga ũhoro wa Ngai okire agĩkora mũtumia wetagwo wa Manoa ũrĩa wacokire gũtuĩka mami wa Samson. Na ibuku-inĩ rĩu rĩa atirĩrĩri bũrũri kĩandĩkirwo hĩndĩ Aisiraeli manyarirĩkĩte ihinda inene mũno. Musa akoretwo akua, Joshua nake akerwo tondũ ndungata yakwa nĩ ĩkuĩte, gĩũkĩre woe andũ aya ũmakinyie bũrũri ũrĩa ndamerĩire. Na matuĩka nĩ makinya bũrũri ũcio, tondũ nĩ makinyire. Rĩu ibuku rĩrĩ rĩkĩandĩkwo
Aisiraeli makoretwo nĩ makinyire bũrũri wa Kanani, no makinya kuo makĩregenyũka na makĩrakaria Ngai, nake Ngai akĩrakara. Koguo gĩtũmi kĩmwe kĩa maũndũ marĩa matũmĩte ibuku rĩrĩ rĩa bũrũri rĩandĩkwo rĩarĩ rĩa kuonania atĩ Ngai no nginya atuĩre cira andũ arĩa mehia, na hatirĩ na nganja wa ũhoro ũcio. Bwana asifiwe. Kĩu kĩarĩ gĩtũmi kĩmwe, atĩ mũndũ wothe mwĩhia Ngai no arĩmũtuagĩra cira. Na gĩtũmi gĩa kerĩ nakĩo gĩatũmire ibuku rĩu rĩandĩkwo, tondũ rĩandĩkagĩrwo andũ a Isiraeli, mandĩkagĩrwo nĩgetha maririkanio atĩ wona matuĩka kũhera mehia na matuĩka gũcokerera Ngai nĩ akũmarekera na ariganĩrwo. Mwathani aheo goci. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ithuĩ twĩ gũkũ rĩ, nĩ ithuĩ Isiraeli rĩ, Mwathani arenda gũtũririkania na ciugo iria tũgũthomerwo kana twathomerwo, atĩ wona twehia no arĩtũtuagĩra na no arĩtũherithagia, no wona twerira na twamũcokerera nĩ arĩtũrekagĩra. Ugai ameni. Praise the name of the Lord. Na twathoma ũhoro wa mũndũ ũcio wetagwo Manoa. Mũtumia wake akorirwo nĩ mũndũ atamenyaga etagwo atĩa kana ahana atĩa, no arĩ mũraika wa Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndũrĩ wagĩa mwana rĩ, Ngai nĩ agũgũcerera na nĩ ũkũgĩa mwana, na mwana ũrĩa ũkũgĩa rĩ agũka atuĩke mũndũ wa kana mũhonokia kana mũnaziri, mũndũ ũigĩtwo kana wamũrĩirwo Ngai, nĩgetha ahonokie ndũrĩrĩ rũrũ rwa Isiraeli kuma kũrĩ thũ ici tũire imokĩrĩire, kuma kũrĩ andũ aya matũraga mamahũraga. Koguo mwana ũyũ wona ũkũgĩa, wona wamba wagĩa nda yake, maũndũ marĩa ũtagwĩka nĩ maya: akĩrwo ndũkananyue ndibei, na agĩcoka akĩrwo ndũkanarĩe kĩndũ gĩothe kĩ mũgiro, na agĩcoka akĩrwo ona matunda marĩa ma mĩtĩ yothe ya mĩthabibũ ndũkanarĩe, na wĩmenyagĩrĩre, tondũ mwana ũrĩa ũgũkua amũrĩtwo atuĩke mũhonokia wa Isiraeli, arĩ mũnaziri wa Jehova. Praise the name of the Lord. Mũtumia ũcio arĩ mwega na arĩ mwathĩki. Agĩcoka akĩrwo atĩrĩrĩ, mwana ũcio rĩrĩa ũkamũciara mũkĩmũrera, ũndũ wa mbere mũtikanamwenje njuĩrĩ, hakuna kunyolewa hata kidogo, akũre na njuĩrĩ yake. Bwana asifiwe. Ũndũ wa kerĩ, ndakananyue ndibei kana kĩndũ gĩothe kĩgagatĩtio. Maũndũ macio mothe marĩ ndibei-inĩ na mĩtĩ ya mĩthabibũ ndakananyue. Na namba 3, ndakanahutanie na kĩndũ gĩkuũ. Thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli nĩ kweragwo nĩ mũgiro mũndũ gũhutia kĩndũ gĩkuũ kana ona mũndũ mũkuũ, na mũndũ angĩakuire, andũ arĩa mamũthaganaga na makamũthagathaga nĩgetha agathikwo, macokaga magoka makaigwo handũ thikũ cigana ũna, nĩgetha matuĩke nĩ matherio, metherie he magongona marĩa marutagĩrwo, magĩcoka gũtonyana na andũ arĩa angĩ, tondũ matuĩkaga mena thahu. Koguo gũgĩtuĩka gũgĩkĩrwo atĩ Samson wona aciarwo ndakenjwo, ndakanahutia kĩndũ gĩkuũ, na ndakanatuĩka mũndũ ũkũnyua ndibei, tondũ nĩ mwamũre atuĩke mũhonokia wa kũrũĩrĩra Isiraeli kũrĩ thũ ciao. Na ihinda nĩ rĩakinyire na Samson agĩciarwo na akĩrerwo wega, na aciari ake marĩ ega, mahanaga ta ithuĩ. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũtirĩ ega? Ithuĩ tũtiũkire na ciana citũ? Ithuĩ tũtitwarire Sunday school? Na githĩ tũtimarutĩte kũhoya na tũkamaruta gũthoma kiugo kĩa Ngai, na arĩa angĩ twĩ nao no tũrathiĩ tũkĩmaringagĩrĩria? Koguo aciari a Samson mahanaga ta ithuĩ, marĩ ega. Nĩ merire Samson ndũkanenjwo. Mwathani oigire ndũkane, tondũ we wĩ wa kũtungata Ngai, wĩ mwamũre, waciarwo wĩ mwana mwamũre. Na akĩrwo ndũkananyue ndibei na ndũkanahutie kĩndũ gĩkuũ. Na Samson makĩambĩrĩria gũtwarana wega na aciari. No nĩ gwakinyire hĩndĩ Samson akĩenda kũhikania, rĩrĩa mĩaka yake ya kũhikania yakinyire. Na rĩrĩa ambĩrĩirie kwenda kũhikania rĩ, imagine Samson onire mũtumia wa ndũrĩrĩ, tondũ ndũrĩrĩ icio ingĩ ndonire mũtumia gwa Isiraeli. Na ngĩthoma wega chapter 14 nĩ ũkoraga nĩ magianire mũno na aciari ake, makĩmũria Samson, ndũrĩ mũirĩtu ũngĩ ona gũkũ gwa Isiraeli? No Samson akiuga he has settled for a Philistine. Na mũgĩtuĩka magĩthiĩ makamũgĩrĩre, akagĩrĩrwo mũirĩtu ũcio. Na rĩrĩa mathiaga kũgĩra mũirĩtu kana gũgĩthiĩ kwa mũirĩtu mena aciari ake, nĩ aingĩrire handũ kĩhinga-inĩ, tũtiũĩ nĩkĩ athiaga gwĩka, toko athiaga gwĩteithia.
nĩ gwĩciria gwakwa. Bwana asifiwe. Aingĩra agĩcamania na kĩmũrũthi, agĩkĩnyita na moko make, agĩkĩgaganyũra, agĩkĩũraga, agĩcoka agĩtiga hau na akiumĩra ta gũtarĩ ũndũ eke. Athuri Mwathani arogocwo. Atumia Bwana asifiwe. Maingĩrire gĩthaka-inĩ na akiumĩra ta gũtarĩ ũndũ no nĩ atigoraga kĩmũrũthi kĩrĩho. Na magĩthiĩ, rĩrĩa mathire magĩkora atĩ mũirĩtu ũrĩa Samson endaga, tondũ nĩ amũrĩtie na agaikara, baba wa mũirĩtu nĩ akoretwo amũheana kũrĩ mwanake ũngĩ, tondũ eciririe Samson ndamwende. Tathiĩ ũthome Bibilia wega nĩ ũkũigua karũgano kau. Rĩu Samson nĩ aiguire ũru mũno nĩ ũhoro ũcio. Amenya ndari yake nĩ yaneo mũndũ ũngĩ. Andũ arĩa maugaga mbĩ. Praise God. Kĩigua rĩu mbĩ ĩno nĩ yaheo mũndũ ũngĩ. Athire akĩnyita ciĩtirwo ndũmbwe, kĩnyita mbwe. Na ũhoro ũcio niĩ nĩ ndĩwĩciragia mũno. We mũndũ ũyũ kahanaga atĩa? Kaĩ arĩ nyamũ, ahotanaga atĩa na mbwe? Agĩthiĩ akĩnyita mbwe 300. Na to gũcinyita, and I was figuring out how aikarire na mbwe icio nĩgetha akanyita ĩno na ĩno akohithania mĩting'o na akoherera gĩcinga-rĩ. Ndikwenda gũkinyĩra mũno tondũ Bible ndĩgĩtwĩrĩte, no nĩ twĩragwo nĩ ekire ũguo. Acinyita agĩciohithania ciĩ 300, koguo ciarĩ tũkundi 150. Tũgĩka mathabu ĩtiguo, tũnyitithanĩtio tũbwe twĩrĩ mĩting'o na gĩcinga. Agĩcoka agĩtũnenganĩrĩria, agĩtũhũrithia, agĩtũikia ngano-inĩ ya Afilisti. Hakuhĩ gũgethwo, ngũrũ, monete magetha mao nĩ maraipu. Samson agĩikia mwaki kuo, ngano ĩrĩa yothe ĩkĩhĩa. Rĩu mbara nene ĩgĩkĩongerereka na makĩenda kũmũkĩrĩra mũno, na gũgĩkinya hĩndĩ makĩmũthiũrũrũkĩria nĩgetha mamũhũre. Ngĩthoma chapter 15 nĩ ũgũkora rĩrĩa mamũthiũrũrũkĩirie mamũhũre, nĩ oire harĩa eroreire ahũgũra ũguo, akĩona nĩ akũnyitwo na nĩ akũhũrwo. Kĩrĩa onire Ajũ yarĩ ya bunda, akĩoya kĩnjũ kĩu. With that he killed 1,000 men. Rĩu nĩ ũrambĩrĩria kuona mũndũ ũyũ arĩ ũũ. Ndiĩ kana nĩ watwarana na niĩ wega. Rĩu no nginya wambĩrĩrie kuona mũndũ ũyũ rĩ, what is Ajũ? Rĩu ũngĩkorwo kĩnyamũ kĩu kĩarĩ hau rĩ, nĩ kuonania hihi kĩbunda kĩu gĩakuĩte tene. Rĩu kĩu kĩarĩ o kĩhĩndĩ gĩatigarĩte, but God used that. Na arĩkia kũraga andũ acio akĩona ũhotani mũnene, nĩ ang'arire mũno na agĩkua ndatagũkua, no nĩ arĩrĩire Ngai tondũ arĩ o mwamũre. Ngai akĩmũtuthũra gĩthima gĩtagwo Eni-Hakore, akiuga atĩ gĩkĩ nĩ gĩthima kĩa ũrĩa wakaĩire Jehova, akirie gũkua. Praise the name of the Lord. Ũhoro ũcio nĩ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa chapter 15 ĩyo yatirĩrĩ bũrũri. Ngĩthoma ũhoro wa kuma 16 nginya 19 nĩ gũkorwo ũrĩa Ngai amũtuthũrĩire gĩthima tondũ arĩ o nake. No matwaranĩte wega, no mathiĩte wega o marĩ rũgendo-inĩ rũu. Na thutha ũcio rĩ, Samson nĩ acokire, Afilisti makĩona tondũ mũndũ ũyũ nĩ aratũkĩria hinya. Rĩu nĩ acina ngano itũ, rĩu ningĩ nĩ aroragire andũ aitũ, rĩu tũkũmwethera mũndũ. Magĩetha Delila. Ũngĩthoma wega no study wega the word of God. Delila was a project of the Philistines. Praise the name of the Lord. Nĩgetha oke ahĩngĩce Samson, mamenye hinya wa mũndũ ũyũ rĩ umaga kũ. Na Delila nĩ okire, rũgano rũu ndigũtundĩrĩria mũno tondũ nĩtũĩ Delila nĩ okire mũtũrĩre-inĩ wa Samson na agĩũka na akĩmũhĩngĩca rita rĩa mbere, ona ohwo mĩkanda, amera atĩ ohwo na mĩkanda mĩritũ ndagũhota kũgĩa na hinya. Rĩrĩa erirwo Afilisti nĩ moku, okĩrire akĩribariba ta mũndũ ũtakuohetwo, enogora ũguo mĩkanda ĩgĩtuĩka. Praise the name of the Lord. Tondũ arĩ na hinya wa Ngai thĩinĩ wake, na Ngai no atwaranaga nake, na Ngai no aikaranĩtie nake. Praise the name of the Lord. No nĩ gwakinyire hĩndĩ, tugire nĩ kwarĩ mawatho marĩa merĩtwo Samson arũmĩrĩre. Wa mbere nĩ ambire auna watho tondũ athire gwetha kũgũrana na Afilisti, na naho haha akinyĩrĩra nginya kwananga indo cia Afilisti. Rĩu handũ ha ũrata wongerereke wa Afilisti na Isiraeli, wathire widen that gap, ĩkĩneneha makĩria tondũ magetha mao nĩ macinwo, nao nĩ merĩrĩria kũrĩhĩria. Mbara ĩgĩkĩambĩrĩria. Ũririkane Samson nĩ erĩtwo na maandĩko thĩinĩ wa Exodus nĩ thama. Ũngĩthoma chapter 34
Ngai arageria Israeli akamera mũtikanahikanie na ndũrĩrĩ ingĩ tondũ mwathiĩ mwahikania nacio cigũtũma mũrehe mĩhianano gũkũ gwa Israeli na niĩ ndĩ Ngai ũiru niĩ nyendaga mũkahoyaga na mũkangocaga ndĩ niĩ wika. Koguo ũhoro waku na watho wa gũthiĩ gwetha mũndũ ũtarĩ wa Israeli gũthiĩ gũcaria Mũfilisti, Samson already nĩ ambĩrĩirie kũviolate. Mau nĩ maũndũ mamwe ma thahu marĩa Samson ambĩrĩirie gwĩka. Thutha wa thikũ nini Samson nĩ ahĩtũkĩire harĩa oragĩire mũrũthi. Ahĩtũkĩra ho rĩ agĩciria arore kĩmũrũthi kĩu kĩahanire atĩa. Athiĩ agĩkora ũkĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ mendanire na Delila na nĩ akiri atĩa rĩu nĩ matuĩkire me hamwe mũno ona nĩ hakuhĩ nĩ matamahikanirie tondũ karũgano kau ũrĩa karĩkagia rĩ mawĩra mau marutagwo nĩ andũ mahikanĩtie. Ĩtigua aciari Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Then Samson athiĩ kũrora kĩimba kĩa mũrũthi no ririkane nĩ atuĩkĩte ndakanahutanie na kĩndũ akorire ũkĩ. We no ũkore ũkĩ ũtige we tondũ nĩ tũraigua tũmenete Samson mũno tondũ nĩ ararega gwathĩka. Onawe ko nowe ndũngĩtiga ũkĩ ona ti muoneki kweca na wĩ goro mũno kũrĩa wendagio tondũ ti muone. Samson rĩrĩa akorire ũkĩ ndigwĩciria ona nĩ aririkanaga ndarĩ ahutanie na indo nguo. We onire ũkĩ ndonire kĩndũ Mwathani arogocwo. Samson ndonire mũrũthi mũkuũ. We onire ũkĩ na nĩkĩ athiire akĩruta ũkĩ na agĩthiĩ agĩtwarĩra mũratawe wake akĩmũtarĩra na makĩrĩa na magĩka ũrĩa mekire. He karũgano he nda ya gwatanagia no ngĩthoma kĩrĩkanĩro nĩ ũkuona wega. He nda ya gwatanagia ya ũhoro ũcio o akiuhuo eranĩre hinya wake harĩ ũrĩ. Na to cut the whole story short nĩ atĩ Samson nĩ eranĩire hinya wake na nĩ enjirwo na nĩ akũrirwo maitho na nĩ aikarire mĩaka ĩngĩ akenagia Ifilisti. Menda gũkena makaugaga Samson nĩ etwo tondũ ndarĩ maitho magakĩonaga kĩmũndũ gĩkĩ gĩetĩaga mũno gĩgĩũka. No Ngai nĩ wacokire akĩmũririkana. Ndikwendaga tũthiĩ njĩra ĩyo tondũ tũraria ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ na rũgendo rwa gũthiĩ matu-inĩ. Praise the name of the Lord. Nake Paulo akĩandĩkĩra Korintho akĩmera rũgendo rũrũ rwa kĩhonoko rũkoragwo rũhana andũ marĩ ihenya-inĩ. Mwana mwambĩrĩria ihenya kwĩ mawatho marĩa maigagwo na no nginya marũmĩrĩrwo tondũ ũngĩaga kũmarũmĩrĩra ona ũhotane ũkinye mbere ya andũ arĩa angĩ ndũngĩheo kĩheo. Praise the name of the Lord. Ũngĩaga kũrũmĩrĩra mawatho maya wage kũmarũmĩrĩra wega okorwo kwĩrĩtwo hanyũkĩre raini-inĩ ĩno ĩ thĩinĩ umĩre na ya nja ona ũhotane ũtuĩke namba ĩmwe kĩheo ti gĩaku tondũ kwĩ mawatho uni. Rĩu nawe nĩgetha ũtwarane na Ngai ta mũkristiano nĩgetha ũkinye na ũrĩkie wega no nginya ũrũmĩrĩre mawatho. Paulo akauga atĩrĩrĩ verse 26 atĩrĩe nĩ rĩa ngũrũa-rĩ ndikĩrũaga oro ũguo tarĩ ngundi ciakwa ngũikia rĩera-inĩ. Ndũaga ngĩmenyaga atĩ thutha wa kũrũa mbara na thutha wa kũhunjĩria andũ toguo ndĩrahunjia atĩ niĩ ngaikara thĩ ngera mwĩrĩ ũyũ no nginya wathĩkĩre Ngai no nginya wũigue mawatho ma Ngai nĩgetha ũkarĩkia wega. Mwathani aheo goci. Wenda kũrĩkia na wenda kũrĩkia wega wenda gũtũra ũtwaranaga na Ngai tondũ nĩ waugire nĩ wahonokire no kiuga rĩu ndĩ wa Jesũ wake o matũ-inĩ nake nĩ wakwa kũna ndirĩ njiriri ngoro-inĩ rĩu ndĩ wa Jesũ nginya tene. Wangĩkorwo nĩ woinaga rwĩmbo rũu ũkauga ndĩ wa Jesũ kana ũkaina rũngĩ ũkauga ndiho tagũcona atĩ nĩ wa Jesũ nĩngwenda kũmumbũra harĩ andũ othe nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ tambire kũmenya menya makwa nĩ
magokauga niĩ njĩtagwo Kamũyũ na ndĩ mũhonoku. Rĩu angĩkorwo rĩkĩrĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, teng'era na mũteng'erere wa atĩrĩrĩ atĩ no ũheo kĩheo. Praise the name of the Lord. Koguo ũhanyũke, verse 26 ĩroiga, Paulo akamera, niĩ ndihanyũkaga oro ũguo itaramenya ũrĩa ndĩreka. Or I do not just run like that aimlessly. Ndihanyũkaga ta itaramenya kũrĩa ndĩrathiĩ, kana ndihanyũkaga o hanyũke tondũ nĩ kũrahanyũkwo. Ndihanyũkaga tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Focused, ndorereirie Kristo, mwambĩrĩria na mũrĩkia wa wĩtĩkio wakwa. Praise the name of the Lord. Na ngĩrĩkia ndĩrenda kũrĩkia na maũndũ matano marĩa magũtũma we woigire wĩ wa Jesu ndũkũhota gũconoka, nĩ ũrĩmumbũraga kũrĩ andũ othe, marĩa magũtũma ũtwarane nake ũgĩcũranagia mĩthiĩre yaku ũrĩa ĩhana, nĩgetha ũtwarane nake ũrĩkie rũgendo na ũrĩkie wega. Mwathani aheo ũgooci. Wambĩrĩrie wega na ũrĩkie wega ũtwaranĩte na Ngai. Ndũkae kũrĩkia ta mũrũ wa ithe witũ ũyũ gwĩtwo Samsoni, ũkarĩkia rũgendo na ũrĩkie wega. Na ũndũ wa mbere, andũ acio marĩkagia wega nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo they have Christ-centered life. Praise the name of the Lord. Mĩtũrĩre yao yothe, it is centered on Christ. Nĩo mainaga makoiga, nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ, nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ tondũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Nĩ arĩa moigaga kwa Ngai ndikuma, gũkũ ndikuma, na makainaga makauga ndikauma ho, ona nĩ gũthũke, ona nĩ menwo nĩ andũ, ona nĩ nyararwo nĩ andũ. Kristo nĩwe mũtũrĩre-inĩ wakwa, na mũtũrĩre wakwa ũrivũvaga around Christ. Nĩ andũ arĩa Daudi oigire thĩinĩ wa Thaburi 1 mũhari wa 2 atĩ merurumagia kiugo kĩa Ngai ũtukũ na mũthenya. Mwathani aheo ũgooci. Andũ arĩa merurumagia kiugo kĩa Ngai, mũndũ nderurumagia kĩndũ atoĩ, nĩ mũndũ ũĩ kiugo kĩa Ngai, ndetagĩrĩra gũthomerwo Sunday nĩgetha erwo haha nĩho tũrathoma, nĩ athomagĩra na agataũkĩrwo na Ngai akamwarĩria, nĩkĩ ahotaga kwĩrurumia tondũ nĩ oĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũrũ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, wakorwo nĩ ũkwenda gũtwarana na Ngai na ũkarĩkia rũgendo na ũrĩkie wega, ĩkĩra Kristo mũtũrĩre-inĩ waku, wĩrurumagie kiugo kĩa Ngai, tuĩka mũrata wa kiugo kĩa Ngai, because the word of God contains the mind of God. Mwathani aheo ũgooci. Number 2, mũndũ ũrĩkagia wega have a focused life. Mũtũrĩre wake nĩ oĩ kũrĩa ũtwaraga. Mwathani arogocwo. Nĩ ainaga akoiga, nĩ njũĩ mũngũria tũragamwo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ, ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ, mũnderi na ningĩ mũndori. Praise the name of the Lord. Acio nĩ arĩa mainaga rwĩmbo rũu rũinĩtwo nĩ Ayubu akiuga atĩ ona ikonde ici ciakwa cia mwĩrĩ ũyũ ciarĩkia kwĩha, niĩ nĩ njũĩ nĩ ngona Ngai na ndikamuona te mũgeni. Praise the name of the Lord. Nĩ tondũ nĩ marĩ focus, nĩ moĩ kũrĩa mathiaga na matiteaga focus yao nĩ tondũ wa maũndũ ma mũtũrĩre ũyũ. Na rũciinĩ nĩ tũkugaga kwarĩ mũndũ wetagwo Petro, hĩndĩ ĩrĩa onire Jesũ maĩ-inĩ akĩmwĩra Mwathani akorwo nĩwe njĩra njũke, nake Mwathani akĩmwĩra ũka, nake mwanake akĩanjia gũtembera maĩ-inĩ, agĩtembera maĩ-inĩ, no ndimenyaga nĩkĩ onire. Ndĩciragia hihi onire makũmbĩ, akĩona ta magũka mamũnine, akĩaga kũrora Jesũ, acenjia focus akĩanjia kũrikĩra. Ndacoka ngeciria rĩngĩ, tonire tarĩ wa bata mũno gũkĩra acio angĩ, tondũ we nĩ okĩra, nĩ uma maĩ-inĩ, nĩ uma boti-inĩ, nĩ anjia gũtwarana na Mwathani, na nake rĩu aiguaga marĩ atipa with Jesus, tondũ othe maragĩthiĩra igũrũ rĩa ma. Twĩ hamwe? Akorwo tũrĩ hamwe uga ameni. Rĩu Petro rĩmwe nĩ nyonaga ta kĩrĩa gĩatũmire arikĩre nĩ tondũ rĩrĩa arorire Jesũ nake akĩĩrora, akiona wote wanatembea juu ya maji, maringo ikamuingia, handũ harore Jesũ hihi nginya agĩcenjia walking style.
Ndiye kana hindi one gwekiragwo mibuto noko ne gwekiragwo hito kwa ikirie guoko kumwe muhuko kiambiriria kwinyongoa nigetha nasi angi mamuone uri arakigera iguru ria mai agete focus. Praise the name of the Lord. Wana wa lose your focus. If you lose your focus, my brother, ndugukinya tondu either ni mwitio kwaga ukinye kana ni mawimbi hutafika ni ugutonyerera na ndukurikia wega. Riu ndu uria mwega ni atiriri mwari na muru wa ithe witu, don't lose your focus. Praise the name of the Lord. Wakorwo ni wahonokire ikoria Ngai endaga. He rwimbo twainaga ndaiguaga cucu akeina ari wa ngwatanirwo ainaga akoiga menyaga uria Ngai endaga wikage oguo muthenya wahĩtithia kamwega tũtũ. Number 3, those people who will finish well have a disciplined life. Nĩ andũ me mũtugo, nĩ andũ me discipline, nginya makĩaria, nginya makĩrĩa, nginya mwĩhumbĩre, nginya mũthiĩre na mũkinyũkĩrie na mũgendere. Nĩ andũ meka mũtugo keho, tondũ mena mũtugo wa Kristo, tondũ nĩ moĩ metanĩtio naũ, tondũ nĩ moĩ nĩ aũ. Paulo akĩra mũndũ ũgwĩtwo Timotheo, wĩyonanagie atĩ wĩ mũndũ mwagĩrĩru na mwĩtĩkĩrĩku ũngĩruta wĩra. Nĩ tondũ nĩ moĩ kwao nĩ kũ, nĩ tondũ nĩ moĩ kũrĩa marathiĩ. Andũ acio nĩ marĩ mũtugo, they are disciplined, matirĩanagia oro ũguo. Ndũkamakora maruga-inĩ mothe oro ũguo. Kũrĩ kũmwe maugaga niĩ gũkũ ndigũ, tondũ gũkũ kwa Ngai tuoka. He rwĩmbo tũinaga Peterson atũinithagia mũno atĩ ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyitaga ũru tondũ waigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Gũkũ mokire makĩhonoka, aya marĩkagia wega, nĩ moĩ mĩhaka ya kwao, nĩ moĩ kũrĩa matangĩthiĩ, nĩ moĩ kũrĩa mangĩkinya, nĩ moĩ ũrĩa mangĩaria na harĩa mangĩarĩria, nĩ moĩ mũikarĩre wa kwao. Praise the name of the Lord. Wona warigwo nĩ mũikarĩre wakwa Ngai, ũrĩthiaga ũgakinya handũ ũgakerũra ta Samsoni, handũ ha wona nĩ kĩimba we ũkona ũkĩ, ũkaga gwĩciria atĩ ndũgahutia thahu, werirwo ndũkahutie kĩndũ gĩkuũ, ũkona cama wa ũkĩ, ũkorĩra na ũkĩ. Praise the name of the Lord. Hey my sister, my brother, be disciplined. Rĩu ndĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtageithanagia, ko nĩ twageithanagia nĩ ingĩakwĩra ũcio ũngĩ ũmũgeithie high-five no mwĩre gĩa na mũtugo njĩra-inĩ ya gũthiĩ na Mwathani. Praise the name of the Lord. Tiga kũhenio nĩ ũkĩ wĩ kĩimba-inĩ wĩ thahu-inĩ. Praise the name of the Lord. Tũrĩ hamwe, gĩa na mũtugo. Mũkristo nĩ agĩaga mũtugo. Waigua nĩ ũkũhoya ndũke gũkũ, ithuĩ tũtindaga gũkũ kuma Monday nginya Saturday, tondũ ithuĩ mwandĩkĩte tũrutage wĩra kanitha, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka gũkũ akauga arenda kũhoya akagirio. No andũ angĩ Bwana asifiwe. No nĩ kũrĩ andũ angĩ agũkũ kanitha, ndirauga nĩwe, Bwana asifiwe, na nĩkĩo ndauga nĩ sorry, matarĩ mũtugo wa kũrĩa marĩ. Atĩ mũndũ nĩ handũ hoke ahoe gũkũ kanitha, he kanyũmba gakora tũnyũmba tũngĩ tũkoragwo na gũkũ, ndika nĩ ũrĩ waigua, mathiaga kuo na tũtikoragwo na tawa, atĩ mathiĩ kũhoerwo. Praise the name of the Lord. Kũu nĩ kwaga mũtugo, nĩ kwaga kwĩmenya. You don't have discipline. Ũrĩa ũrathiĩ gũkũhoera nginya ona ndũramuona, tondũ kanyũmba karĩa ũraingĩra gatirĩ nginya tawa, gatirĩ anga ndirica, no mũrango na gakando kaigĩtwo haha ũguo arĩ, atĩ wathiĩ kũhoerwo thirwo nĩ mathĩna. Na hĩndĩ ĩyo ũraregete kũrehe 10% gũkũ, tondũ nĩ ũgatwarĩra ndungata. Shindwe katika jina la Yesu. Shetani ashindwe. Ashindwe. Akristiano a P.C.E.A SOSIAN, gĩai na mũtugo wa kwanyu nĩ kũ. Mwathani arogocwo. Tũgĩe na mũtugo, tũgĩe na mĩhaka.
Kristo akuire na ciugo-inĩ mũgwanja iria aririe mũtharaba-inĩ, gĩa gatandatũ augire mothe nĩ mathira, gĩtama gĩgĩatũkana. We were given the opportunity gũka kwĩrehaga mbere ya Ngai. No ũkĩre o handũ hothe, no ũturie maru nginya gwaku mũciĩ, no wĩte Ngai, God who is omnipresent, na akũigue na akũhingĩrie gĩa mũtugo. Praise the name of the Lord. Niĩ nĩ nduragwo na nĩ njiguaga kũrĩra, ingĩigua atĩ no thiĩ ngaingĩre ndutĩre mũndũ mbia ciakwa handũ ha ngũrĩre Timothy wakwa gakeki. Apana. Praise the name of the Lord. Akorwo Ngai ndaka ndaturia maru gũkũ ndakũnjigua, nĩ aikare kũhingĩria, nĩ akũhe ũtugi wa gũikara itarĩ na kĩu ngũhoyaga. Praise the name of the Lord. No rĩu tondũ nĩ twaregire gũthoma kiugo kĩa Ngai, nĩ twaregire kũgĩa na mũtugo wakwa Ngai, nĩ twendaga kũigua ũrĩa tũraigua nĩgetha tũgathagĩrĩrie pastor wetu anasema, anga bishop witũ aroigire, anga evangelist witũ aroigire, ici nĩ taitũ na tũracitiga gũkũ. Praise the name of the Lord. Ici igũthira no gũtũra wĩ mũhenie. Ndakwĩra ũgĩe na mũtugo wa Ngai. Be disciplined. Have a disciplined life in Christ. Menya ũrĩa Ngai endaga. Endaga mwĩhoke, endaga mwathĩkĩre, endaga mũigue, endaga ũtigane na mehia, endaga wĩrire, endaga mũtĩe, endaga mũhoe, endaga ũhoe mĩhianano, tiga gũtinda ũkĩnyarira. Mwathani arogocwo. Namba 4, those people that will finish well have a teachable spirit. Nĩ andũ mathomekaga, nĩ mathomithĩkaga, nĩ marutwo, nĩ marutĩkaga, nĩguo ndĩrenda kuga. Nĩ maiguaga na magathĩka tondũ nĩ mathikagĩrĩria Ngai. And God will teach them the Spirit of God. Ũrĩa Jesu atũtigĩire. Twatigĩirwo the Spirit of God, our helper, our teacher. Nĩwe ũtũthomithagia ũũgĩ wa Ngai. No andũ aya marĩkagia wega, nao nĩ metĩkagĩra gũthomithio. Matiugaga kaba ũmũthĩ ng'ania ngiuma gĩthomo kĩu kiuma gĩake. Maugaga ũmũthĩ nĩ niĩ Ngai arĩria. Praise the name of the Lord. Ndiĩ kana wĩ gũkũ ũrerira kaba ng'ania ngiuma kuo. Toko atumia acio mathomwo matauma kuo makohwo itambaya na angĩ mbanji. Ũrauga Ngai kaba ng'ania ngiuma gũkũ ũmũthĩ. Na we nĩwe wĩ kuo. That is a resistant spirit. A spirit that is teachable. Nĩrĩa yoyaga kiugo, ĩkoya kiugo kĩa Ngai, akauga mũthĩ nĩ niĩ Ngai ararĩria, nĩ niĩ arera ngĩe na discipline mũikaro-inĩ wa gwake, nĩ niĩ arera athomithĩke nĩgetha amenye wega na amenye ũrĩa endaga nĩgetha ndĩmũtungatĩre. Mwathani arogocwo. Do you have a teachable spirit? Kana we ũtũraga ũnegenaga? Kana we ũmwe wa arĩa macokia ngatho tondũ nĩ waigua mũtungatĩri mũthũi-inĩ athiĩ, tondũ arũgama haha kũhunjia nĩ akũrangaga, akũhurũgama nĩ tawe akoragwo erekeire tondũ ndwĩtĩkagĩra kũru. Praise the name of the Lord. No cio ũroka no mũtungatĩri. Mwathani agocwo. Ĩyo no cio gũka no mũtungatĩri, na waga gwĩtĩkĩra kũrutwo no agũka agũtinie na akũrange na agũtihangie, no ti mũtungatĩri wĩna thĩna nĩwe. Do you have a teachable spirit? Wonaga rĩngĩ mũndũ fulani arũgama handũ hothikĩrĩria ũrĩa Ngai aroiga, ũkanjia kũmwĩka postmortem tondũ we ndũrĩ roho wa gũthomithĩka na kũrutwo, nginya ũkanjia kũnegenia andũ arĩa angĩ makĩũragia rĩu ũyũ nĩwe wĩrirwo kĩahunjie, ta rĩu na mũndũ ũrakĩigua nogete ararigwo ũyũ arĩrĩkia rĩ. Nĩ ndĩrarĩkia ndĩ namba 5. Bwana asifiwe. Na ũmenye waga kũrutĩka ndũkarĩkia wega, wahota gũgakerũra kĩimba-inĩ ũrĩa ũkĩ. Namba 5, mũndũ ũkarĩkia wega is somebody who is well networked with the word of God. Mũndũ wĩna network njega ya kiugo kĩa Ngai. Na mũndũ wĩna network njega ya kiugo kĩa Ngai ti mũndũ ũthomagĩrwo Bibilia Sunday, nĩ mũndũ wĩthomagĩra na akera Ngai njarĩria na kiugo gĩkĩ Mwathani aria naniĩ tondũ nĩ ni warĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ warĩa Jeremia augire makoragwo mehandĩte wega ta mũtĩ mũhande rũĩ-inĩ, maikaraga marĩ aruru tondũ kiugo kĩa Ngai matiguaga inoro-inĩ kana rũcinĩ kameme-inĩ, mathomaga gĩkario nake agakonifirm ũguo harathomwo nĩguo. Praise the name of the Lord.
agakonifam na akera Ngai njarĩria kũrĩ andũ nginya matonaga thaa cia mahoya. Twĩranire nĩ wega kũhoya na gũthoma kiugo kĩa Ngai because o kĩambĩrĩria nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ acio makoragwo mahana mũtĩ ũcio mũhande rũĩ-inĩ, acio makoragwo na netiwaki njega na Ngai, makoragwo marĩ aruru hĩndĩ ciothe, nginya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna, nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na school fees tondũ nĩ kũrahingirwo wiki ĩmwe na ageria kũhũrithania nĩ arona ndarĩ na school fees, nĩ akoragwo etereire Mwathani nĩ agũka. Mwathani arogocwo. Na nĩ akoragwo etereire ona Ngai agakũnjũkĩra ihinda rĩrĩ. Nĩ ngũhoya Ngai akareka thiĩ njarie na mwarimũ, na mwarimũ anjiguĩre, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩhe. Matimakaga nĩ tondũ makoragwo marĩ aruru. Inyuĩ mũgĩthĩna, we ndarathĩna na ndarĩ ona kĩ, na ciana ikahingũra cukuru Monday na irokire Friday. Bwana asifiwe. Ndarĩ na thĩna tondũ nĩoĩ harĩa handĩtwo. Ngai ũrĩa etĩkĩtie, Ngai ũrĩa hoyaga nĩ atuthũraga njĩra kũrĩa gũtarĩ. Ona nĩ atuthũraga gĩthima toguo atuthũrĩire Samsoni, mũndũ uma akue akaga gũkua akanyotoka. People that are well networked with God. Mwathani arogocwo. Ngerĩkia brethren, finally rĩrĩa gũkũti mwaria waririe akiuga atĩrĩrĩ, for you have not yet reached the finishing line, work hard with diligence and tenacity. Ũtarĩ ũrakinya harĩa ũrarĩkĩria rĩ, wĩrutanĩrie, wĩrutanĩrie. Na ngũgũtigana rwĩmbo rwainirwo nĩ Royce Kim akĩina akiuga, ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Wakorwo nĩ ũkũrĩkia na ũrĩkie wega. You have to work hard. You have to work out your salvation. No nginya ũrĩmĩre ũhonokio waku na gũkira na kũhoya na gũkirĩrĩria na kwĩhanda wega na kũgĩa na mũtugo na kũgĩa na discipline na kũgĩa na netiwaki njega na Ngai nĩgetha ũrĩkie na ũrĩkie wega. Rũgamai. Enda andũ a praise team mũtũhe rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo na ijulikane wewe ni Mungu. Tũine rwĩmbo rũu chorus ĩmwe, tũine stanza ĩmwe, tũina we wĩtware mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũtiuga gĩtama nĩ kĩahĩtũkire, nĩ gĩatũkire. Ũrĩa wĩraga Ngai na ũrĩa ũhoyaga Ngai rĩ, mwĩrĩ agũteithie kũrĩkia rũgendo rũrũ wambĩrĩirie na ũrĩkie wega. Praise team. Na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Nenda mbele za Mungu, mwambie nataka kujua zaidi. Wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Waweza kuwa uko mahali pale no korwo ina ibatara ũngĩkorwo ũkĩra tũhoere, no ũkorwo ũgĩthuthuria njĩra ciaku. Consider your ways. We have considered your ways. No korwo ndĩrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. For any need we may pray. Tunajua masaa imesonga sana, but we cannot avoid to pray.
Nonda usoja ine cia Ngai. Here we are to pray. Are you there? We how no ende kwihana muturire waku kwi Mwathani. We how kuri fatara ugatunengere Ngai. Uri how. Nataka tuombe. Muthamaki nitwagutiama tondu kiugo giaku nĩ kĩnene o tawe. Ona ũtaũku wakĩo nĩwe ũtũheaga. Rĩu mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani, kiugo gĩaku nĩ watũhe kũhĩtũkĩra ndungata yaku. Gĩkĩ gĩgatũririkania kũrĩ maũndũ marĩ thaahu na ma mũgiro na marĩ mũkana tũtikamahutie. No nĩ mokaga megarũrĩte na njĩra ĩna cama mũno, na njĩra ya ũũkĩ. Mwathani, tũkariganĩrwo nĩ thaahu, nĩ tondũ kiugo gĩaku Mwathani gĩũkaga gũtũrũnga na gĩtĩmaga na mĩena yothe. Jehova Ngai, o ũrĩa wothe wenda gĩtũthomithie, na ũrĩa wenda o ũmwe witũ tũgarũrũke tũcoke njĩra-inĩ ciaku. Ũrĩa wenda tũrĩkĩrĩrie rũgendo rũrĩa twanjĩrĩirie hamwe nawe o wega. Mwathani, twahoya ũgĩtũhotithie, ũgĩtũrathime na wĩtĩkĩre thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani, kiugo gĩkĩ kĩrurumũkage, na nĩgetha twĩkage o ũrĩa we wendete. Ũngĩrogocwo na ũngĩrokumio, tondũ aya wĩendithĩirie mauge kiugo kĩu nĩ makĩiguĩte Mwathani. O hamwe na mũhunjia ũcio watũhunjĩria Mwathani ũgĩtũrathima, twoya Mwathani kũrathimwo nĩwe na kũgarũrwo mĩthiĩre-inĩ itũ nĩwe, na gũthiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire na igũgũkenia. Hĩndĩra wĩtĩkio mĩroho ya ũmũthĩ o thĩinĩ wa rĩtwa na tũkĩbata kũhoya na twawĩtĩkia. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Tũhũrĩrei mũhunjia witũ rũhĩ. Mũhunjia witũ wa ũmũthĩ Mwathani akũrathime nĩ ũndũ wa ciugo icio watũririkania atĩ tũtũrane na Jesũ, ona rũgendo rwaraiha na rwaritũha, twatwarana na Jesũ nĩ rũkũhũtha. Na twagũtwarana na Jesũ nĩ gũtwarana nake na kũrĩkia nake. Mwathani agocwo. Nĩ wega mũno Mwathani akũrathime na kuongerere ũũgĩ mũingĩ wa kũheaga ndungata ciaku. Twakinya ihinda rĩngĩ rĩa gũthathaiya Ngai na indo iria atũrathimĩte nacio, na hau tũgũtwarithio nĩ Elder Grace. Twamũria na gĩtĩo oke tũtwarithie hau. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũrehe indo iria tũkire nacio nyũmba-inĩ ya Ngai, na tũgũthiĩ na njĩra ĩno. We are going to start with our tithes, then we will go to our offering, then we will have a PEC, twina special giving for PEC, and then nĩ tũkũrĩkĩrĩria na the family of Mary Mwihaki. They have some thanksgiving that they have brought to the church, so tutaenda kwa njia hiyo. Kwa hiyo nĩngũria kama uko hapo na uko na your 10%, rũgama nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Tutaanza na 10%. Tafadhali simameni tuweze kujikabidhi mbele za Bwana na tuombe Mungu atulinde. Kaito shokie ngatho. Nĩ wega wambararie bahasha yaku na wĩre Mwathani ũndũ ũrĩa ũngĩenda kũhingĩrie. Rekei tũhoe. Awa nĩ twagũtĩĩa na twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mahinda maya ma mĩaraho Mwathani ũtũrehete nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Kĩu Mwathani gĩoka na njĩra nene Mwathani ũgĩtũririkania tũrũnge mĩthiĩre itũ Jehova. Na kiugo gĩaku Ngai nĩgĩo gĩtwathĩte Mwathani atĩ
gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani kĩa indo iria ũtũhete Jehova Ngai nĩ gĩaku. O ta ũrĩa Mwathani watwĩra atĩ Jehova Ngai twĩ netiwaki nawe Mwathani, tũtingĩhota kwĩ netiwaki nawe angĩkorwo Mwathani tũtirakũrutĩra indo iria tũrathimĩte nacio. Na nĩkĩo mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ aya Mwathani marogamĩte makũrehere indo ciao Jehova Ngai nĩ twaciambararia na kũrĩ we. Twahoya Mwathani ũngĩmaririkana na ũngĩmarathima, atĩ Mwathani nĩ ũngĩmakũmĩra memenyi ciothe mĩtũrĩre-inĩ yao, ũngĩmakũmĩra memenyi bamĩrĩ-inĩ ciao, ũngĩmakũmĩra memenyi nginya mawĩra-inĩ mao. Aya Mwathani metanĩtio nawe Ngai, twamahoera atĩ Jehova Ngai nĩ magũthiĩ na mbere na gũtherema. Mahoya marĩa marogamĩtie Jehova Ngai, twahoya ũngĩmaiguĩra no mahingĩrie. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Wenye wako na tithe, rehei haha. Mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa athingu mategũcaga na makanitha thĩna mwĩrĩgĩrĩro mũtini-inĩ wa Mwathani ũtũũrie ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Kalebu Musa na mũrũ wa nyina Harũni matongoririe ciana cia Isiraeli rĩrĩa magĩte wĩtĩkio ngoro-inĩ ciao magagwĩtĩkia magĩtigwo werũ-inĩ wa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Makinya marĩa makinyirwo nĩ ekinaĩ Mwathani ndeithia ndikanakuhĩrĩrie ndikananyitwo nĩ maku maũru wao ndĩrũgendo-inĩ ngĩũka Kanaani yaku Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Kalebu Musa na mũrũ wa nyina Harũni matongoririe ciana cia Isiraeli rĩrĩa magĩte wĩtĩkio ngoro-inĩ ciao magagwĩtĩkia magĩtigwo werũ-inĩ wa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra
agocwo. Last Sunday nĩ tweritwo harĩ cukuru ya PEC tũsapotaga na nĩ tweritwo mũthenya wa ũmũthĩ o mũndũ oke na kĩndũ nĩgetha tũnyitĩrĩre ciana icio. Koguo nĩ ihinda rĩega ndingĩhoya kĩrĩa mũndũ aharĩrĩirie tũrehe nĩgetha tũsupport cukuru ũcio. We are supporting that school, the Presbyterian Education Center. So kindly kĩrĩa wĩnakĩo rehe haha mbere nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria the vulnerable children. Deacon moja. Kenile domenya kule bata wakwa kulewe igu nikore jai oigu agamundo tito watula gyadu geta na igolo tito watula gyadu geta inaga ina kenilione modulio mewa golile joro dali toboya ine golire jolo dali toboya ide ne togolim akitari agasera kamoda nafa nada tenia litwagiro newe mesia lele awanyoni liekoya ndakenire damenya kule fata wakwa korewe igoro nekore Turagadu, Gana Yoro, Tito Turagadu, Gana Idagai, Jabule Malena Jane, Nemo Kenere, Monavi Wakumusa, Nanyo Tasio, Goti, Mote Wabara, Oareyo, Nona Tokelena, Okaga Sina Jabule Malena Jane, Nemo Kenere, Monavi Wakumusa, Nanyo Tasio. Bwana asifiwe. Oria tũkwanĩrĩirwo kwĩna bamĩrĩ ya Mĩrimũ Haki nĩ ndingĩũria bamĩrĩ ĩyo yũke na elder wa district Muthaiga tafadhali kuja. All the members of Mĩrimũ Haki kindly come over. Maybe, praise the Lord. Karibuni sana. This is P.C.E.A. SOSIAN. As you had promised that you'll come and fellowship together with us. You are in the right place where we worship the Lord. Maybe among us still, maybe there is one person who will say something on behalf of the family. I don't know. Yes. Good afternoon, church, and praise the Lord. Yes, we who are standing here, the Muhaki's family, the children, grandchildren, and those married into the family. As the Bible says that there were 10 lepers that were healed, and only one came back to say thank you. This afternoon, we are the one leper that came back because as a church, the SOSIAN church
which supported our mom, and even in her demise, you showed a lot of love. You came in big numbers, you supported, you gave us the support that we needed most at that desperate time. So we are here to say thank you to you, church, for the good job that you did, even to making sure that our mom was buried decently. So since we don't have time to introduce each and every individual in our group, just know that we are the children. I'm the second born. This is our first son, our firstborn, Samuel Mohende. He's the one who leads this family. And we are just grateful. And we just brought a small token of appreciation. And our sister, Chrissy, is the one who is gonna M-Pesa the amount that as a family we want to, it's just a small token. It's not something huge. And thank you very much. I'm talking in English is because we have many of our grandchildren who are not, they were not even born in Kenya. They were born elsewhere. So the language that our mother, we decided to come to this Kikuyu service because this is what our mother loved. But most of the children you see here don't even speak fluent Kikuyu, or sometimes they don't even get a word of what you're saying. So church, please accept our thanks, because I've been in church. I'm the one who preached to my mom in the 1980. And I've never seen such a love like the one we saw during her demise. Thank you very much. We appreciate that. Makofi kwao. Thank you very much. You can see there is a card here that they have come with. And I beg to read what they have written, maybe on their behalf, isn't it? They are saying, "Dear church, thank you for your support, empathy, and brotherhood during the bereavement of our beloved mom. We will forever remain deeply indebted to you all." Numbers chapter 6, verses 24 to 26. You can read that one. May God bless you for your blessing generosity. May He extend you and increase you in abundance. This is from Sam Muhede, Kafudi Kamaru, Margaret Wajiko, Joseph Karaoke, Alice Maina, Grace of Karaoke, Godfrey Wainaina, Joseph Giteji, and the entire family. May God bless you and do you good. There it's cards of appreciation of what you have done unto them. Nataka kuuliza wazee wa kanisa wakuje, that we may pray together with them. Na church, hapa tuko na mdogo, atawasalimia. Praise the Lord. Can I give this chance to her that she come and say hi? Na sijui kama mtaelewa. Haelewi Kiswahili. Sorry for that. I'm showing. You just come and say hi to the congregation. Yes. Let me send this. Hi, church. Thank you for having me and my family here. I am so grateful, and yes, thank you. We love you. We love you too. Asante sana. I don't know whether you have understood anything, but glory to God. Chairman? Was it? Johnny, was it?
A legend. Praise the Lord, church. Together with us, we have a member from Savannah District, Karaoke and the wife. Kindly face the congregation for them to know you. Yes, those are our direct members. As much as we are asking the rest of the family to join together with us, for they that are living in Kenya to be part of SOSIAN. Thank you, the Karaokes. So we ask church that we may stand and pray together with this family and thanking the Lord together with them for the new journey that they have begun. And as they even go back to their other countries, Canada and elsewhere, that the Lord may go together with them. Let's pray. Our Lord and our God, we want to thank you yet again because you never tire from hearing from your children. We want to thank you for this Mary Mohaki's family. We want to thank you for the daughters and the sons, grandchildren and great-grandchildren. How we pray that, dear Father, you may continue to walk together with them. In this journey without their mother, without their grandma, we pray that, dear Father, you may be there for them. As one speaker said that only one person came back to give thanks after they have discovered they are healed, we want to thank you for this time that they've taken to come and give thanks into the sanctuary. We pray that, dear Father, you may accompany their giving with love, comfort, and peace. Among them, we can see very young ones. We believe they're in schools and colleges, oh Lord. We pray that we may walk together with them. For they that will be going out of the country, dear Father, your heart is long enough to stretch to them, to whatever country they will be, that you will be their God. And for they that will remain in Kenya, dear Father, remain together with them. For they will fellowship together with us and those that will be willing to join us. Dear Father, we bless you for them. And for the larger family of SOSIAN, we pray that your peace may prevail in Jesus' name. We thank you and we adore you. And from the bottom of our hearts, dear Lord, we confess that we love you. And it is in Jesus' name that we pray and give thanks. Amen. Amen. You're blessed. Deacons kindly. Kanisa tusimame. Kai tuhoe. Nitwagutia we Ngai Mũrungu mwega nĩ tondũ wa mathaa maya wakorwo hamwe na ithuĩ Jehova, ona gũkorwo Mwathani ũtũhete indo cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai o ũrĩa twathĩte na kiugo gĩaku atĩ tũtikanoke nyũmba yaku Mwathani moko matheri. Nĩtwagĩgoca Ngai na twauga nĩ wagĩrĩire Mwathani nĩ tondũ we Mwathani nĩwe ũtũhete. Twahoya Mwathani haha ici ciauma Ngai atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũcimultiply Mwathani. Tondũ watwĩraga Jehova Ngai, you are the Lord of increase, O King of all glory. May you remember all of us, O Jehovah Father. May you bless us according to your will. That's our prayer of faith in Jesus' name. Mwathani agũcokanitha nĩtũrathiĩ oro wega na nĩtũthiĩte oro wega. Rĩu nĩtũrakinya ihinda rĩngĩ twenda kũrĩkĩrĩria ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngũmũhoya tũrũgame nĩgetha tũcokie ngatho. Jehova, o torĩa ũtũraga muoyo tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩũgũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũhoire kĩambĩrĩria kĩrĩkĩrĩro ona twahoya wega waku tũigane nĩtũkuonete baba wa matu-inĩ ũgĩtũhingĩria. Amũkĩra ngumo na ũgooci.
tũhoya ona tũgĩthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ baba twane na ithuĩ korwo hamwe na ithuĩ Mwathani na ngumo na ũgooci cikorwo ci ciaku. Tũhoya wiki njega Mwathani ya kĩrathimo, tũhoya twĩtĩkia wega-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũhoya twacokia ngatho naguo wega. Bwana asifiwe. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Roda Wahu na gwitũ nĩ Nyĩrĩ. Mwathani agocwo. Arĩa macaragia Mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ, gũtirĩ hingo matakamwona, nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe. Arĩa macaragia Mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ, gũtirĩ hĩndĩ matakamwona, nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime, arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka, mamenye gũtirĩ ũturagia iru akahoya thĩna, tuoyagwo